Church. Geithia ũcio wĩ hakuhĩ nawe ũmwĩre karibu katika second service. Karibu katika second service. Rwĩmbo rwa gũtũtongoria rũkuma hymn number 296. Please. 296. Nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ nĩndongoragia. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Narĩ mwendi magerio-inĩ, narĩ mwendi gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga, Mwathani ũndeithagie. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte, amwe nĩmekũrakara. Kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga, ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Ingĩnina wĩra wa thĩ, nĩngathiĩ gwaku igũrũ, na niĩ nĩngagũkumagia, we ũrĩa wanandongoria. Nĩwandongoririe, nĩũndongoretie, guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtwarana nawe, Mwathani ũndongoragie. Ciugo cia gũtũtongoria ta tira maitho onawe wĩ hau ũrĩ ũbare mwena wa gathigathini na wa guthini ona kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra amu rĩ bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Amen. Ngai tũhoe. Mwathani rũcinĩ rwega nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo watwarahũra twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na watũrehe nyũmba yaku Ngai. Mũthingu marĩa mothe tũgwĩka tuĩka wa gũtũtongoria tuĩka kĩambĩrĩria gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Mwathani mahoya tũkũhoya, Mwathani ngatho tũgũgũcokeria, Mwathani iheo tũgũkũrehera tuĩke wa gũciamũkĩra ũtũtongoria Mwathani no tũrathime ona arĩa matakinyĩte Mwathani nĩ ũgũtuĩka wa kũmarehe na nĩgetha tũrathimwo hamwe ithuothe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Praise team. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusalimiane hivyo kwa hewa, kwa sababu Mungu ni mwema. Ngai ũyũ nĩ mũnene na nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩgetha tũmũgathĩrĩrie, tuge ũhoro wa hinya wake ona mawĩko make, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Kuma o kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ya tene ndarĩ atiganĩria ndungata ciake, atũrĩte atũgitĩire na atwĩkĩte maũndũ mega. Koguo we nĩ Ngai na nĩ agĩrĩire. Inua mikono yako, mpigie Bwana Yesu makofi mazuri ya shangwe na shukrani na vigelegele, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Mungu yuko hapa asubuhi ya leo na anatawala na atazidi kuwa pamoja nasi. Haleluya. Rĩu oya moko ũhũre ũguo nĩgetha tuge Jehova Mwathani, kuma ũkĩambĩrĩria tũtirĩ tuona ũtiganĩirie ndungata ciaku. Weka makofi mazuri, makofi mazuri. Jehova Mwathani, kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kumona ũgociro gũcokerera Baba. Ona ũgociro gũcokerera. Acokererwo nĩ Rĩrĩa ũgoci. ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Twoiga Mona ũgociro gũcokerera. Eni kumona ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao, kumona ũgociro gũcokerera. Eni Petero na Johana makora kĩote na mahoya thendi na matiarĩ na. Eni Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtwa. Twoiga kumona ũgociro gũcokerera Baba. Ambararie Jehova anastahili. irima-inĩ na mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra rĩo mũgima eni arĩa arwaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige arĩa maronetwo moige rĩrĩa me thĩna ta marũ nĩkĩ tondũ nĩ Jehova ũrathama. Weka shangwe na vigelegele na makofi ya juu. Woo! Haya, twende. Thĩna yothe na igũrũ nĩikoiga wĩ mũtheru nĩ ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre wĩ mũtheru we wĩ mũtheru mũtheru gũtirĩ ũngĩ ũhaana tawe Jesũ ndeithia ona araika me igũrũ nĩmakoiga wĩ mũtheru Jehova. Hey! Aserafi na kerubi manĩrĩre haya nĩtwĩke ũũ wĩ mũtheru wĩ mũtheru we wĩ mũtheru Ngai ũguo nĩguo tũroiga Jesũ ndeithia nao athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana manĩrĩre magathĩrĩrie Ngai wao moige nama wĩ mũtheru we wĩ mũtheru Ngai hau eh haya bariki Bwana Yesu namna hii. Haya, zunguka ukibariki Yesu, zunguka, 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 zunguka. Atheru othe matũraga metereire coro huo mainũke nĩguo mahurũke mĩnoga na mĩnyama wetereire baba nĩ wetereire rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ torera kĩrimetagĩrĩra gũthere hĩndĩ ĩrĩa baba wanjĩtire wanjĩrire ngwetagĩrĩre nokĩtĩ rogoka ta mũici wanjĩrire ndikanae kũnoga ngwetereire ngwetereire torera kĩrimetagĩrĩra gũthere. Haya, tupige makofi ya juu. Eh, mathĩna manyingĩhagĩra ngerirĩria ũcoke na ihenya. Oh, hallelujah. Woo! Ĩnamo mathĩna manyingĩhagĩra ngerirĩria ũcoke na ihenya Ngai ngakirĩrĩria nĩ kũmenya wetereire wetereire Mwathani wakwa ũnjirithia nĩwe na ũndwĩre ũiyũirwo nĩ tha. Nyendetĩrio na rũkũngũ rĩa mũndũ wa rĩũmba rĩhũthũ. Thĩno ndĩno ya caitani arĩ kũgeria ngoro cia arĩa ĩnake Atũire ekenaga na niĩ, tondũ ndendaga tumĩranie ngoro ndakara ũndirike baba nĩkũraingĩra na ndioneke naguo ũhoro wanakinya hau wenda kũgwa moko-inĩ maku wĩotuaga ũndũ mũthingu torĩa wekire Iburahĩmu Jehova nĩyo ĩmerirĩria makwa nĩgũgũkenia na mwĩrĩ ũyũ gũtungatĩre na ũigũyũ wakwa wanyama wa mũira ihohete. Nitwahoya kũrekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ ũgatũmire tũitĩrĩrie maguta merũ yamũgũtiaga atigari oine Ahoya ure ũrekerwo nĩwe, wĩ watha nyingĩ ũgatũnine. Jesu Tũitĩrĩrie maguta maguta merũ yamũtiaga matigari. Ndũkareke Baba tũtherere, ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Ndũkareke Baba tũtherere, Ndũkareke ndũkareke Baba tũtherere ona korwo ona korwo nĩtũgũtherera, tũrotherera twĩ mwena waku. Igongona gĩkĩwamũrĩte ithuĩ nĩtwakĩmerire Ũ nĩnjũĩ we no ũrakare, gĩakane mwaki ũgĩtũnine. Ndũkareke Ndũkareke Baba tũtherere, Ndũkareke ndũkareke Baba tũtherere, ona korwo ona korwo nĩtũgũtherera, Jesu tũrotherera twĩ mwena waku. Ndũkareke Ngai Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe. Oh, wewe Ngai Munene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe. Tuine wewe Ngai, wewe Ngai Munene ma Munene na gũtirĩ Ithuĩ nĩtwoiga Baba, oh, tũkwambararĩtie. Na gũtirĩ Ngai ũngĩtawe. Oh, twainamĩrĩra wewe Ngai Munene ma Nĩguo Mwathani Ngai, pokea sifa na utukufu ni zako asubuhi njema Mungu Baba. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Pokea sifa na utukufu ni zako. Kei tũhoe. Ah, Mũthingu Ngai nĩ twoka rũcinĩ nĩ wega Ngai tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Baba nĩ tondũ nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ yaku rũcinĩ rwega Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Baba nĩ tũbangaga Ngai. Nĩ tũ baba Mwathani nĩ tũtanyaga Ngai. Baba mĩbango tũkamĩbanga mĩbango mĩega Ngai. No ũndũ ũndũ ũrĩa tũĩ Ngai. Baba gũkinyanĩria gũkoragwo kwĩ igũrũ rĩaku Mwathani. Na nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai tũragũcokeria ngatho Mwathani. Nĩ tondũ baba nĩ tũratanyĩte Ngai na nĩ tũrabangire Ngai. No ĩndĩ baba nĩ ũtũkinyithanĩirie thĩinĩ wa nyũmba yaku rũcinĩ rwega Ngai. Tũgagũcokeria ngatho na tũgakwĩra nĩ wagĩrĩire Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Baba nĩ thengio nĩ gũtwamũrania na mĩhang'o yothe tũngĩgĩire rũcinĩ rwega Ngai. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwamũrania na maũru mothe mangĩtũkorire Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩ thengio Ngai ũroneneha Mwathani. Baba Ngai ũrotũhotithia gũtũũra tũgwethaga na tũkwendete Ngai. Baba ũrotũũra ũtwamũranĩtie na maũndũ marĩa mangĩgiria tũkoragwo tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Baba twĩna ngatho nyingĩ mũno maũndũ-inĩ mothe marĩa ũtwĩkĩire ona maũndũ-inĩ maingĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Ciamũkĩra rũcinĩ rwega Ngai. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ Ngai. Baba ona ũtwĩkĩte wega ũũ Ngai nĩ tũĩ baba Ngai kũrĩ maũndũ maingĩ tũkwĩhĩirie namo rũcinĩ rwega Ngai. Baba tũrarehe ngoro citũ rũcinĩ rwega Ngai tũgĩkũhoya ũrekeri waku Ngai. Baba Mwathani tũiguĩre tha na ũtũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ Ngai. Baba ũndũ ũrĩa wothe mũru ũngĩgiria Mwathani rũcinĩ rwega twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai. Baba Ngai tuĩka wa gũtũiguĩra tha ũtũrekere Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Ngai. Baba nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũrekera Ngai. Baba nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũrekera Mwathani. Baba rũcinĩ rwega Ngai tũkĩte Mwathani twĩna itanya ta bamĩrĩ ici Mwathani Ngai. Tũkĩte Mwathani kuona ũthiũ waku Ngai. Tũkĩte Mwathani kwaria nawe Ngai. Baba tũtũmĩre roho waku mũtheru rũcinĩ rwega Ngai na nĩgetha akorwo in our midst this morning Jehovah God. Na nĩgetha Ngai atwarane na ithuĩ Mwathani. Arĩrie ngoro citũ Mwathani. Kũrĩa Mwathani Ngai arĩa maina Tũinamĩte Ngai, tũinamũre Ngai. Kũrĩa Mwathani tũrahoya Ngai ũke na ũke na ihenya Ngai, ũka Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe Ngai ngũhoyaga Ngai na ngwĩtĩkagia Ngai. Baba, reke hĩndĩ ĩrĩa ciothe Mwathani tũrathiĩ nyũmba-inĩ yaku kana magomano-inĩ maku Ngai, tũtikanathiĩ ta kawaida Ngai, no ĩndĩ Mwathani reke tũkage tũrĩ erũ hĩndĩ ciothe Ngai, na Baba Mwathani tuonage wega waku wĩ mwerũ hĩndĩ ciothe Ngai. Baba, tũkutanage nawe hĩndĩ ciothe Ngai. Baba, na nĩkĩo rũcinĩ rwega Ngai tũrakũhoya Mwathani, ndũkareke tume gĩikaro gĩkĩ gĩaku o ta ũrĩa tuoka Ngai, ĩndĩ Baba tũthiĩ na wega waku mũingĩ Ngai, na wega ũcio Mwathani tũũkinyĩrie na andũ aingĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Baba, nĩ twerehe mbere yaku Ngai, nĩgetha wĩke na ithuĩ ũrĩa ũkwenda rũcinĩ rwega Ngai, na nĩ tondũ wĩ mũhĩokeku Ngai, nĩ njũĩ Baba nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Ngai. Rĩu Mwathani tũragĩtega igongona rĩrĩ mbere yaku Mwathani rũcinĩ rwega Ngai. Baba Ngai, nĩ njũĩ twĩna roho waku mũtheru Ngai, na nĩgetha Baba atũtongorie Ngai, atwarane na ithuĩ Ngai, atũhe kĩambĩrĩria kĩega Ngai, atũhe gĩtagatĩ kĩega Ngai, ona atũhe kũrĩkia wega Ngai. Baba, kiugo gĩaku gĩothe Mwathani kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, gĩtuĩke gĩa gũtũrathima Ngai. Nake Mwathani ũrĩa ũgũtwarĩria kiugo gĩaku Ngai, ũmũrathime Ngai, na ũthagathage ngoro yake Ngai. Baba, reke ciugo iria Mwathani egũtwarĩria Ngai cituĩke Baba Mwathani cia gũtongorio nĩ roho waku mũtheru Ngai, na ithuĩ Mwathani tũkĩmũthikĩrĩria Ngai, ũreke roho waku Mwathani atũhe kũnyita na gũtaũkwo Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai. Baba, nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtwarane na ithuĩ Ngai, tũrakũhoya Mwathani Ngai. Tunaomba Mungu Baba uwepo wako kwa hii service Jehovah God. Tũrakũhoya Mwathani gũgũfeel Ngai. Tũrakũhoya Mwathani your intervention Jehovah God in the light, in the mighty name of Jesus Christ. Rĩu Mwathani Ngai nĩ tũragĩgũthaitha Ngai, ona maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũrakwĩhokera Ngai, wĩhokeke Ngai, na nĩgetha Baba Mwathani tũtũre tũrahete wega waku Ngai. Ririkana kanitha wothe Mwathani Ngai wa PCA harĩa ũrĩ Ngai, harĩa andũ othe magomanĩte magĩgwĩtĩkia Ngai na makĩhoya rĩtwa rĩaku Ngai, ũmarathime Ngai na ũmakinyĩrie wega waku Ngai. Baba Mwathani, ona bũrũri witũ tũririkane Ngai, na nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ũthiĩte ũgĩturagĩria Mwathani, no ũndũ Baba tũrakũhoya ũtũhe ya kĩrathimo Ngai, ona ya kĩmera Mwathani, na Baba Mwathani ũtuĩke Ngai wa gũtũiguĩra tha Ngai na gũtuonekanagĩra ona maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani, in the mighty name of Jesus Christ. Rĩu Mwathani tũretiganĩria rũcinĩ rwega Ngai, twĩ Baba Mwathani nĩ ũgũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtũrathima, na nĩ wega-inĩ waku na mũrũ Jesu Kristo twahona twacokia ngatho. Baba itũ ũrĩ igũrũ, na waku akũroka o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga gũkũ igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia ũtũiga, na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matũhĩtie, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũũru. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili. Oh, semeni Ni nani semeni akomboaye mwanadamu na kumshindia Shetani? Oh, ni nani? Ni nani mwingine ajazaye roho yangu na kunipa raha kamili? Oh, semeni Ni nani semeni akomboaye mwanadamu na kumshindia Shetani? Praise God. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Kiuna. Bwana asifiwe. Watoto, leo boys wametangulia. Nataka ai, hao wametosha. Nani ataanza? Wa kwanza. Praise God. Praise God again. Name is Jaden Matimo and I have a song. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire, ndamenya kũrehe bata gwakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndu etana igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndu gathaitha Ngai. Amen. Apigiwe makofi. Praise God. Praise God again. My name is Hanil Nganga and I have a memory verse. Matthew chapter 7 verse 28. It says, Do not judge people, so God will not judge you." Amen. Amen. Apigiwe makofi. Mmefurahia kuona vijana leo? Last time mlikuja wasichana tupu. Ndio, si wamejaribu? Praise God. Praise God again. My name is Irene and I have a song. Sing. Derereka derereka kaniyerera. Derereka derereka kaniyerera. Derereka derereka kaniyerera. Na ndũgamia wega na igũrũ. Apigiwe makofi. Praise God. Praise God again. Amen. My name is God bless you. Just as one verse one. This is children of prayer the Lord. Apigiwe makofi. Although hatukusikia. Praise God. Praise God again. My name is Precious Zawadi and I have a song. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, name them one by one. And it is surprise you what the Lord has done. Thank you. Apigiwe makofi. My name is Precious Wamboy and I have a song. Ndio jekete wega ndĩmũkenui umanago ũgũcokerera nĩũndoreire bata kwa Ngai umanago ũgũcokerera. Asante, amejaribu, amejaribu. Uko na memory verse ama song? Praise God. Praise God again. My name is Natasha Irimokori and I have a song. Sing. Natasha. Sing. I want to shine, shine, shine. I want to shine. I want to shine, shine, shine. I want to shine. In Jesus, I want to shine. For my Lord, I want to shine. Apigiwe makofi. Anataka kushine to her Lord, si ndio? Si kila mmoja wetu. Mungu na wabariki. Tusimame zote tuseme the Apostles' Creed. Wĩtĩkio wa atũmwo. Nani atatuongoza na Kikuyu ama Kiingereza, Kiswahili? Haya, gũtirĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ ndĩkĩtie Roho Mũtheru, o kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tufunge macho tuombe. Tufunge macho tuombe. Nĩ wega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kĩroko gĩkĩ kĩega watũngania thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki mwega, twĩna ciana ici baba wa matu-inĩ, tũrakũnenehia, twagũtĩĩa, twamenya Ngai no tũkinyĩte tũkinyĩtie baba wa matu-inĩ. Nĩ wega nĩ ciana ici Jehova ũtũreheire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũramaneana moko-inĩ maku baba wa matu-inĩ, ũtuĩke wa kũmetĩkĩra Ngai, tũra ũmarathimĩte Jehova, tũra ũmehereirie mĩtino mũthamaki mwega, mahotanĩre mahinda-inĩ me mothe baba wa matu-inĩ, me mĩciĩ, me cukuru, ona me bũrũri-inĩ mũthamaki mwega, twamahoerera na twamathĩria maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mateithie gũkũmenya mũthamaki, kũmenya kiugo gĩaku Ngai, ona gũtaũkwo nĩkĩo baba wa matu-inĩ, na makĩria Ngai magũtue we nĩwe Ngai wao, magwathĩkĩre na magũtũrĩre mũthamaki mwega, matekũriganĩrwo nĩ mũciari Jehova, mathĩkĩre na mende aciari ao baba wa matu-inĩ, ona bũrũri-inĩ baba wa matu-inĩ matuĩke ciana njathĩki, ciana njigua na ciana ciĩtĩkĩtie baba wa matu-inĩ. Kĩmarathime na ũtũranie nao baba wa matu-inĩ makĩria nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ aciari Jehova, ke tũmathĩrie maũndũ mega Ngai, ke tũmahoyagĩre baba wa matu-inĩ, ke tũmateithie kũmaguide nĩgetha baba wa matu-inĩ ũngĩgoka ũgakora ciana ingĩ kana andũ mangĩkũrutĩra wĩra mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩna arimũ onao tuĩkaga kũmarathima na kũmongerera kiugo na kĩngĩ kĩrĩa mangĩa ciana ici mũthamaki mwega, na nĩ wega-inĩ waku na Mũgũ Jesu Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Mwende kwa shule kwa arimu. Mwathani agocwo. Rekei tũ appreciate Elder Kiuna, ciana igĩthiaga kĩrathi. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa presentations na tũkwambĩrĩrio nĩ Christian Education. Christian education nĩ tũrĩ na theme ĩrĩa ĩratũtongoria and mũgũtwĩtĩkĩria, we are going to switch a bit, tũgũcenjia rũthiomi no nĩ tũgũcoka tũcoke thutha wa kahinda gatarĩ karaihu. So the theme that we have for this year for Christian education from the book of Genesis chapter 13 is titled Looking Beyond Horizons, Enhancing Collaboration, Competence and Capacity Building. Ma'am, kwa nini unaniambia niende teens class? Kwani lazima niende? Si tukae na wewe hapa? Ah, ma'am, kwa nini unanisumbua hivi? Alafu unasema nichukue Bible, nichukue notebook, nichukue kalamu. Kwani ni lazima, mum? Sasa mi niko 13 years. Nitakumbuka hizo vitu zote? Haki mum, unabore. Hizo classes hata hazinanga watu, hakuna material, hakuna hata nini. Ah. Everyone is busy, nothing is changing, hakuna mtu ana cooperate. Ai, wait, wait. Mbona kila mtu anapenda kupiga kelele instead ati tuangalie venye tunaweza pata solution? Unajua shida yetu kila wakati tunalialia. Ni sawa, sijisikii kwenda class ya teen na bo, lakini I believe inaweza nisaidia. Hata tukikaa mtu pamoja tuache kulia tu. Si tunaweza keti chini tuangalie what we can do. We've tried before. It's too hard. Why are you looking down, members? Because the work is too heavy. In Genesis 13, God told Abraham, "Look around from where you are, north, south, east, and west." God did not tell him to look at the problem. He told him to look at the promises. Sometimes the church becomes tired. Sometimes we see the limitations instead of possibilities. But God is calling Christian education to look beyond today. But God is calling Christian education to look beyond today. Okay, mum, nimesikia. Sasa wacha nichukue Bible yangu, wacha nichukue notebook, wacha nichukue kalamu yangu, tuende teens class. Wenzangu, students wenzangu, tuendeni teens class. Eh, by the way, now you see what looking beyond means. This means like tuache kuangalia tu zile shida tuko nazo. Lazima tunaweza pata solution za hizi shida. Tuache kufikiria zile mashida tuko nazo na tuangalie what can we do? Ni solution gani tunaweza kuwa nayo? Manze umenifurahisha. Thank you. To join hii teen class, we do the best. Maybe, just maybe thinking, we can train new teachers. Maybe that is competence, growing in scale. That is capacity building, preparing for more. In Ephesians 3, Paul prays that we may be strengthened with the power in our inner being. Growth is not only outside, it begins inside. We chose to look beyond the horizon. We choose collaboration over conflict. We choose growth over fear. And together tunaweza fanya tu the teens class ikuwe poa, watoto wabambike, and all of us we enjoy and we grow our teens to the best we can do. When the church lifts its eyes, works together, builds competence, and strengthens capacity, the horizon is no longer a limit, it becomes a promise. I want to invite also Teacher Grace. Come and join us because you are in the spirit today. Tuwekewe wimbo. Nĩ mũkinyĩte harĩ Jesũ witũ, nĩ mũthambĩtio nĩ thakame, Mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩ mũkwĩmũmwe inyuĩ, inyuĩ nĩ mũthambĩtio nĩ Jesũ rĩ, ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira, nĩ mũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Appreciate Christian Education rĩngĩ. Nĩ mũtirona ũrĩa me smart ũmũthĩ? Nĩ mũrĩ mwamona mahana ũguo? Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Onawe ndũiguaga wega wahũrĩrwo rũhĩ. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na presentations, tũkũhe Lois. Mwathani agocwo. Ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ngũgoca Ngai na rwĩmbo. Gwĩ gĩkeno kĩingĩ mũno kĩa arĩa mena tanji cia igũrũ, metereire muoyo mwerũ, mũhonokia rĩrĩa agacoka. Gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno kĩa arĩa mahonoketio, metereire muoyo mwerũ, mũhonokia rĩrĩa agacoka. Ngai witũ nĩwe wa ma, nĩwe ũgakũria kĩũria gĩkĩ, taranda yaku yumithĩtie kĩ, yaga kĩndũ gaikio mwaki-inĩ, yaga kĩndũ Jesũ nĩagoka na ibuku rĩake rĩa muoyo, arore rĩtwa na rĩakorwo ho, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkona ũkengi. Gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno kĩa arĩa mahonoketio, metereire muoyo mwerũ, mũhonokia rĩrĩa agacoka. Yaga kĩndũ Jesũ nĩagoka na ibuku rĩake rĩa muoyo, arore rĩtwa na rĩakorwo ho, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkona ũkengi. Kũu igũrũ gũtirĩ matu kana tĩri ta iria cia thĩ ĩno, kana arata a mĩthemba tiga mĩthemba ya mokengi. Gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno kĩa arĩa mahonoketio, metereire muoyo mwerũ, mũhonokia rĩrĩa agacoka. Roho Mũtheru arũgama athamake kũu matu-inĩ, thigari ciothe ciaremĩra-inĩ ikĩhuhaga mĩtũrirũ, muoyo mwerũ waheanwo hamwe na ũkengi wa igũrũ, thĩkaiyũra nduma nene, ũtheri wa Mwathani woka. Gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno, gwĩ gĩkeno kĩa arĩa mahonoketio, metereire muoyo mwerũ, mũhonokia rĩrĩa agacoka. Thank you so much Lois. Ngai akũrathime. Nĩ ihinda rĩa kwaya. Yesu. Mungu akukaribisha pendoni, mpotevu arejeapo. Haleluya, furaha nyingi, haleluya, wanavyoimba, furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwaminipo Yesu. Walio mbinguni hufurahi mno, mkosaji anapotubu. Atoke dhambini na hukumuni, azaliwe na Mungu Roho. Haleluya, furaha nyingi, haleluya, wanavyoimba, furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwaminipo Yesu. Walio mbinguni hufurahi mno, mwaminifu ajitoapo, kutangaza kote neno la Bwana, waokoke wengine leo. Haleluya, furaha nyingi, haleluya, wanavyoimba, furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwaminipo Yesu. Haleluya, furaha nyingi, haleluya, wanavyoimba, furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwaminipo Yesu. Furaha yazidi kule mbinguni, mtu amwaminipo Yesu. Thank you so much choir. Rekei tũma appreciate wega. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmũrathima na gũtuga iheo icio cianyu. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere witũ nĩ our session clerk Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Nĩ nguoya kamweke gaka handũ ha parish minister na handũ ha taxation ndĩmũkaribishe inyuothe. Feel that you're in the right place as we continue to worship our God. Na ndeka ũguo ndĩ mũhonoku na ngenda Yesu Kristo nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio nĩ Christian Education and we are happy to have them here and they are well in uniform. Let's appreciate them. Thank you Christian Education. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũmũrathima. Thimu yao no toguo twathomerwo, looking beyond the horizon, enhancing collaboration, competence and capacity building. Na it is drawn from Genesis 13, 14b to 15. Bethany District nĩo magakorwo me wĩra, koguo Bethany District maharĩrie nĩ ũndũ wa next week. Kũngĩkorwo wĩ mũgeni rĩrĩa mbere gũgĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda wewe ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, tungeomba usimame ili tujuane. Okay, asanti. Ucia mugeni wetu nake no muhunjia na nĩ akũheo opportunity nĩ akwĩgweta. Mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na group mission Sunday na nĩ tũracokeria Ngai ngatho ona tũkamũcokeria ngatho ona inyuĩ members nĩ support yanyu mwaheanire kũrĩ group ministries. The groups were collectively able to raise 1.1 million na o gĩkundi nĩ kĩrĩ kĩrĩa kĩarĩizire. We have the Women's Guild, PCMF and all that, so we can be able to read on the, on the, on the screen. And that is how our members did. Let's appreciate God for giving us those resources. Indeed, it is a good show. Na in the course of the week kũrĩ andũ hihi san matakĩrĩ kuo, nĩ twĩrĩtwo nĩ our treasurer atĩ in the course of the week kũrĩ andũ marathire ona mbere kũ support those group activities. So the figure should be more than 1.1, and we thank God for everybody who has participated na gwĩtĩkĩra gũkua mũrigo ũcio nĩgetha activities cia groups cihote gũthiĩ na mbere. Our choir day will be on 22nd of March. Choir mathiĩ na mbere gũkĩharĩria. District fellowship nĩ igakorwo mũthenya wa Wednesday, 11th of February, in our respective districts. So our district fellowship will be on Wednesday, 11th February. Nĩ tũrĩ na program ya infant baptism, no tũreharĩria nĩ ũndũ wa ciana gũgabatithio mũthenya ũrĩa mũtungatĩri akũheana. So far nĩ tũricivĩte marĩtwa ma ciana 14. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ full member na wĩna mwana ũtarĩ mũbatithie, no wega wĩyandĩkithie na elder district nĩgetha marĩtwa macio marĩkia gũkinya o thĩinĩ wa obici ya mũtungatĩri, nĩ akũheana date ĩrĩa wĩra ũcio ũkũrutwo. Nĩ tũrĩ na pastoral visitation, rĩrĩa kũrĩa mũtungatĩri na arĩa marutithanagia wĩra maracera thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Na mũthenya wa Wednesday nĩ Canaan District. Mũthenya wa Wednesday, Canaan District, nĩ inyuĩ mũtungatĩri agacerera. Na mũthenya wa Thursday, Reri District. Mũthenya wa Thursday nĩ Reri District. Naguo mũthenya wa Friday nĩ Canaan, nĩ Goshen, nĩ Goshen District. Goshen District mũthenya wa Friday. Acio angĩ nao no makũmenyithio mĩthenya ĩrĩa pastoral visitation ĩgakorwo ĩgĩ take place. Kuma PCMF, PCMF nĩ maramenyithia all men atĩ ũmũthĩ kwĩna fellowship, the monthly fellowship, na nĩ ya mbere mwaka ũyũ, na nĩ hĩndĩ mara resume, na all the men magũkorwo hosted kũrĩa Tumaini District nĩ Mr. Amos Kiarie, na nĩ kũrĩa Auckland. Koguo immediately after the second service nĩkuo all men magũkorwo na monthly fellowship. Ũmũthĩ nĩ International Women's Day, IWD, na mũthenya ũyũ nĩ wa ku advocate rights cia atumia, justice for all women and for all girls. Marauga call for action is to dismantle all barriers to equal justice, discriminatory laws, weak legal protections, harmful practices, social norms that erode the rights of women and girls. So from our end here, we say Happy International Women's Day to all ladies in the house. Let us appreciate all the ladies. Mũthenya ũcio nĩ wa ku advocate those rights, those justice, and all those norms. Parish minister ũmũthĩ tũtirĩ nake, nĩ athire gũthoma kũrĩa Chogoria. Nĩ ara-attend induction of Reverend Eric Munene, who was a student minister in Ruire Presbytery. Kĩama kĩa Mission Board nĩ kĩramenyithia members atĩ nĩ gũkorwo na mũcemanio after the Kikuyu service, after this second service. Koguo okorwo wĩ mũmemba wa Mission Board, wĩtĩkĩre gũtithia hanini nĩgetha mwaranĩrie. Na Mission Board no marathiĩ na mbere kwĩharĩria nĩ ũndũ wa Easter Convention, na nĩ maharĩirie 14 days of prayer and fasting ĩrĩa ĩkanjĩrĩria Monday 15th, Monday 15th. Kuma PCEA Ruiru Housing Cooperative Society, PCEA Ruiru Housing Cooperative Society nĩ maranĩra atĩ nĩ magũkorwo na AGM mũthenya wa 21st of March, na nĩ kũrĩa PCEA Ruiru Town Church kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Nĩ tũrĩ na bamĩrĩ ĩmwe yehereirwo nĩ mwenda wao, nĩ bamĩrĩ ya kuma kũrĩa Birishiba ya Grace Gĩthiri kana Mama Shiro. Nĩ twamenyithirio kũhurũka kwa mamu wao ũgwĩtwo Hana Njeri Gĩthua, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũharĩirio mahoya ma macakaya thĩinĩ wa mũciĩ kwa mũmemba ũcio. Koguo members nĩ tũkũrio tũgacakae na bamĩrĩ ĩyo, na nĩ thaa 10. Mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday, 10th of March, na nĩ kũrĩa Embassy Kiharu in Murang'a County. Koguo tũririkane bamĩrĩ ĩyo rĩrĩa marathiĩ na mbere gũcakaya. Nĩ tũrĩ na ngatho tũcokeirio na igacokerio inyuĩ members, na twĩna ngatho cia kuma Birishiba kũrĩ bamĩrĩ ya Catherine wa Njogu and family. Nĩ mandĩkĩire PCEA Mũkũyũ magacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra rĩrĩa merĩga gũkorwo matigĩtwo nĩ mamu wao, makauga Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ maheanĩte kĩheo gĩa ciringi 2000. Na nĩ tũrĩ na bamĩrĩ ĩngĩ ya kuma Bethlehem. Family ya Mr na Mrs Fred Mother Kirogothi nĩ macoketie ngatho na maka na njĩra ya kũmwandĩkĩra kandi PCA Mukuyu Church magacokia ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire na mahoya na indo cianyu rĩrĩa merĩga gũtigwo nĩ mũciari mamu wao na nĩ maheanĩte kĩheo kĩa ciringi 2000. Nĩ twacokia ngatho ona kũrĩ family icio nĩ kũririkana gũcokia ngatho. Members a praise team nĩ marauga nĩ macemanagia after the second service nĩ ũndũ wa mahoya na gũ practice, na ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo wĩ mũmemba wa praise team no ũma join after the second service. Macio nĩmo tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime tũkĩhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia na tũkĩhoera marĩa twagĩrĩirwo kũhoera. Rita rĩrĩ nĩ ngwĩta chair wa Christian Education. Okay, nĩ njũĩ marĩ ũrĩa magĩbangĩte no nginya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ma-invitĩte head teacher wa our Shakaina Presbyterian na akĩrĩ gũkũ. Thank you. Bwana asifiwe. Nĩ ngũria andũ a Christian moke o mũndũ eyuge rĩtwa briefly nĩ ũndũ wa time na district ĩrĩa arũgamĩrĩire. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rebecca, ndũgamĩrĩire Ebenezer District. John Mundia, Berishiba. Wambui wa Kinuthia, Bethlehem. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pauline wa Macharia, ndũgamĩrĩire El Shaddai District. Eric Kimani Mugi, Reri District. Catherine Kagendo, Riverside. Nancy Darwa, Zion District. Mary Kamau, Bethel District. Purity Muchiri, Bethsaida District. Faith Mogo, Bethany District. Timothy Kariuki, I'm the patron. Niĩ njĩtagwo Tabitha Kimani for Tumaini. Kwĩna Linet na hena Nancy matarĩ kuo obici-inĩ, ngũmoria matigwo haha hanini. Next to me ni John Mundia, he is the vice chair. Then there's Mary Kamau, niwe secretary witũ. Hena Faith Mugo, niwe ũtũigagĩra mbeca, niwe treasurer. Na hena Nancy Njoroge, niwe vice secretary. And of course our patron, Elder Timothy, and I'm Tabitha Kimani, the chair. God bless you. I will invite Lucy Kenothia atuhe a small talk. Then I invite the head teacher wa Shakaina. Weterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie nake akĩhũgũrĩra akĩnjerekera na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathiĩ na mbere kũmwĩhoka nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ona twathiĩ na mbere kũmweterera we nĩ arĩtwĩkaga wega na ũcio nĩ ũira wakwa kumbũra atĩ nĩ honokete na no ndũire njetereire Jehova ona mahinda nĩ marĩ maya. Mwathani agocwo. Ndetwo Wambui wa Kĩnuthia, na nĩ ngũrũgama njarie tu o hanini nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Christian Education. Nĩ ngoretwo ho kwa ihinda na koguo ngacokeria obici ngatho nĩ kũhe mwanya ũyũ kana niĩ ndũgame ithenya-inĩ rĩrĩ ngagatha Jehova tondũ ti kwagĩrĩra no nĩ wendi wake. Mwathani agocwo. Thimu ya rita rĩrĩ rĩrĩa ĩratũtongoria nĩ kũnyitanĩra na kũ-offer training maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũkaga kũrora mathĩna marĩa marĩ ho no tũkarora kĩhonia na na ũrĩa tũngĩhota gũteithũrana nĩ ũndũ wa mathĩna. Ndaririkana theme ya last year tũigĩte routed to the world, kuga atĩ nĩ tũgũthiĩ na nja wa thĩ nĩguo tũhunjie injiri kana tũ-offer services iria tũrĩ nacio kũrĩ andũ na nĩguo tũtũme andũ mamenyane na Mwathani. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũkoretwo twĩkĩte ũguo tondũ ona tũkiuga nĩ we are routed to the world, nĩ twagĩthire na mbere tũkĩheo kĩrathi gĩa teens kĩrĩa tũthomithagia kũrĩa igũrũ na Ngai agakorwo e mwĩhokeku. Nĩ twathaka skit haha. Skit ĩyo ĩratuonania nĩ kana kanini tũrambia kũrera na kana kau tũkĩambia kũrera kwĩna mathĩna marĩa tũragerera mara ciana cianyu itirenda gũka kĩrathi nĩ tondũ nĩ maraigua nĩ Sunday school, tondũ nĩwamenya nĩ magĩkinyĩte kaĩnji karĩa karaigua we nĩ mũgima, we ti mwana, ona ũngĩmwĩra wĩ mwana gũkwĩra niĩ ndirĩ mwana, ndĩ mũndũ mũgima nĩ ndĩremenya. Na rĩu koguo na ithuĩ o tũgĩthiaga irathi iria no tũ challenges tũu, ũkamenya nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ patient. Na ningĩ tondũ theme ya rita rĩrĩ ĩratwĩra collaborate, tũtige kũrora mathĩna, tũgerie kũrora solution na kĩhoto na ũrĩa tũngĩhota gũ solve mathĩna marĩa tũragera tũragerera. Na koguo to ũguo tũrauga twĩna kĩrathi kĩu gĩa teens, Ngai nĩ arathiĩ agĩtwĩkaga wega, na nĩ njũĩ ona hau mũikarĩte thĩ kwĩna andũ mangĩhotithio na ũmenyo na ũgĩ wa kũhota kũnyitĩrĩra ciana ici nĩ citũ. Ndĩramũhoya mũtige kũigua atĩ nĩ gĩa Christian education, ũkai hamwe tũ collaborate. Nĩ mũigua tugire tũ collaborate, we look above the horizon, na nĩkĩo ndĩramũhoya mũngĩũka tũnyitanĩre nĩguo tũteithie gĩkundi gĩkĩ gitũ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũkoretwo na kĩrathi gĩa TE for teens. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa aciari na kanitha nĩ gũtũrehera ciana, na nĩ tũkoretwo tũgĩka wega. Very soon nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na graduation December, no ndiekĩkire nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no tuoka mahinga thukuru nĩ tũgũkorwo na graduation. Okorwo wĩna mwana 12 and above, tũrehere tũthiĩ na mbere gwĩkaga mabuku, tũthiĩ na mbere tũkĩmamentaga, tondũ ona above that nĩ tũkoretwo na mentorship programs, tũketha andũ makĩmaragĩria, tondũ tugaga njĩraga kaingĩ ma na twathiĩ na mbere, ona tuona hai hatarĩ result, nĩ njũĩ eventually it is a process na nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũhotani. Bwana asifiwe. Ngacokeria ngatho ikundi itiganĩte, ta Women's Guild nĩ matwĩtire na tũkĩoffer training cia mentorship, especially to the girls. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ through that I was one of the mentors, na through that nĩ ndaheirwo testimony nĩ mũirĩtu ũmwe wanjĩrire, "Teacher, nashukuru sana juu ya ile talk tuliongea. I am now a courageous girl na no ndũgame pulpit-inĩ na hunjĩrie andũ." Bwana asifiwe. Na ti itherũ nĩ ekire ũguo. Sunday school week he kairĩtu kahunjirie haha. I give glory to God tondũ that is one of the teams that we mentored. Amen. Na tũkamenya ona ithuĩ tũngĩnyitana rĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra, ona hinya makaga kũigua nĩ marĩ thoni mũno, makahota kumĩra haha mbere nĩguo magoce Ngai, tondũ nĩ njũĩ mena iheo itiganĩte. Bwana asifiwe. Na tũthiĩte na mbere o ũguo, nĩ tũrageria gũteithania nginya na cukuru wa Shekaina. Nĩ tũĩ nginya tũgĩũka gũkũ, especially nĩ ũndũ wa public address, nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ, na nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩhota nao magakorwo na public address. Na tũgacokeria kanitha ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra, tondũ ona kĩrathi kĩrĩa gĩa teens, ona changamoto imwe matwĩraga gĩkĩ, we are not Sunday school, tũrenda kĩrathi kĩna vibrancy. Vibrancy, andũ acio me hinya mũingĩ mũno, nĩ marenda kũ dance haha, na nĩ njũĩ mũciĩ nĩ muonaga magĩka TikTok challenges, itiguo? Ũguo noguo marenda gũthiĩ nginya kũrĩa, tũtige atĩ no gũikara kĩrathi ũguo tu. Nĩ marenda mambie kũ dance, nĩ marenda makorwo no mahote gũikara thĩ makaria na makagĩa na praise team magĩtũmagĩra instrument ici. Thengio nĩ tondũ nĩ mwatũnyitĩrĩire harambĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ ho, na nĩ tũramenya irathi icio nĩ ikũrũgama wega. Mwathani agocwo. Ndigũthiĩ na mbere na kwaria maũndũ maingĩ, no he maũndũ tũtanyĩte gwĩka, na Ngai wa muoyo nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũkinyanĩra. No tondũ nĩ tũraria ũhoro wa, ngoragwo nĩ nyendete ũhoro wa ciana ici, tondũ gũikarania na ciana ici nĩ igũteithagia onayo ũkagĩa ũmenyo ũmwe, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti ũcio. Na koguo tondũ nĩ tũraria ũhoro wa collaboration, kũnyitanĩra, ĩ hihi ithuĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩ tũnyitanĩire na ciana citũ? Kĩu nĩ kĩũria ndĩroria. Nĩ tũnyitanĩire na ciana citũ? Ndĩramenya nĩ gũkoragwo na challenges nyingĩ, especially kwarĩria rika rĩu mũrauga atĩ nĩ Gen K, nĩ Gen Z kana nĩ Gen Alpha, na mũgakorwo atĩ rĩu tondũ nĩ Gen, gũtirĩ ũndũ atangĩkwĩra. Nĩwe we ndwagĩkũririe ũgĩcokagĩria mũciari ũyũ, nginya nĩ aragũ question, "Mami, ũgwĩkaga ũguo nĩkĩ? Uma kũ?" Na rĩu ũkarigwo gũcokia ciugo icio atĩa, na rĩmwe ũgakorwo hena changamoto nyingĩ mũno nginya ithuĩ kwaranĩria nao. Na koguo tondũ tũraria kwarani, gũtirĩ ũrĩa tũngĩ collaborate tũtekwaranĩria twethe kĩhonia. Na koguo ũmũthĩ ngwaria ũhoro wa kwaranĩria nĩguo twage gũkorwo na relationship ĩrĩa strained na ciana citũ. Ndikwaria ciugo nyingĩ, ngwaria o nini, ngũhint o indo nini. Na tondũ nĩguo twaranĩrie, ndingĩhota kwaranĩria na mũndũ itambĩte niĩ kwĩyarĩria. Amen. Kana nĩguo, kana mũndũ no hote kwarĩria mũndũ ũtambĩte we gwĩcũrania na ngoro yaku? No nginya wambe we wĩcũranie na ngoro yaku, tondũ nĩ ũtuĩtwo mũciari wa mwana ũcio ĩ, kana ũgatuo cũcũ wa mwana ũcio ĩ, kana ũgatuo neighbor wa mwana ũcio. Na Ngai ugaga, you know we are a community, koguo ne hau nĩ ta mwana waku. Have you fixed yourself? Are you offering leadership? Na ndũngĩhota ku offer leadership, tondũ fix yourself so that you are able to offer leadership nginya gwĩ ciana ici citũ cia teen. Bwana asifiwe. Na nĩguo tũhote ku fix ourselves, nĩguo tũkorwo twĩna leadership ĩyo, he maũndũ mamwe tũkore twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya. We ũkoragwo ũkĩmũ control mũno mwana ũyũ? You are over controlling? Are you always dismissive? Are you emotionally unavailable? Ota mwana ũcio ona ndũmenyaga kĩrĩa arenda na kĩrĩa atarenda, thaa ciothe nĩ kũmũ correct, tondũ ũrona we wĩ perfect mũno na nĩ arakuona. By the way, acio makũĩ in and out, wonaga e mwana no haha agraduatĩte mũno na maũndũ marĩa ona ũngĩmũria, maũndũ marĩa mwana ũcio ĩ marĩa we ũtoĩ nĩoĩ nĩ maingĩ mũno. Ona rĩmwe nĩ ndĩmoragia, "He, mama yako akijua zile vitu unajua, unaweza ona unafikiria aje?" Makauga, "He." They'll always make a reaction towards that, nĩ tondũ nĩ moĩ maũndũ maingĩ. We ũrona kaĩ wĩhithĩte mũno, no nĩ marakuona, tondũ remember, brain cia already nĩ developed, no i-develop it, nĩ developed to a level ya ku understand na gũ comprehend maũndũ, no ũmenye bado nĩ ciana, nĩ irenda gũtongorio. Na koguo we ũtuĩtwo wĩ ta mũtongoria wa mwana ũyũ, koguo no nginya wĩthuthurie, ndĩratongoria na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ndĩrahota kwĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩ understand mwana ũyũ? Yes, nĩ ekire mahĩtia, nĩguo ndĩmũ-reprimandire, ndĩmũ-reprimandire atĩa kana ndĩmũ-correctire atĩa? Tondũ rĩmwe to nginya ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Wĩkire ũguo nĩkĩ?" Nĩ kuga atĩrĩrĩ, "Nangania, nĩ wĩkire ũndũ mũna, na tondũ nĩ wĩkire ũndũ mũna, ta njĩra atĩrĩrĩ, wonire atĩa weka ũndũ ũcio? Nĩ wagĩrĩire?" Yani ũkageria kũ have a communication. Reke maũndũ mothe maume kũrĩ we. Akorwo we ndũraria mũno, we you are offering much of a listening ear, we nĩ kũmũthikĩrĩria. Tiga kũmũria, "Uma kũ? Ũgwĩkaga atĩa?" No ũgerie gwetha tondũ wamũria ũguo ekũrigwo, "Sasa rĩu ũyũ nake rĩ, kaĩ thaa ciothe atindaga akĩenda kũmenya kũrĩa ndĩrathiĩ, nĩkĩ ndĩreka?" No kwĩ njĩra imwe cia tũngĩhota kũmarĩria nĩguo mahote ona gũtũmenya ithuĩ, na nĩguo macoke okorwo nĩ kũtwarĩria, tũkahota kũma understand na tũkamenya kĩrĩa mabataire. Ta rĩu kũmũria atĩ, "Nĩkĩ wonaga itekaga wega harĩ we? Nĩ atĩ ũngĩenda understand itakũ understandagi?" No menya through that they will give you nĩ megũkwĩra maũndũ maingĩ, na through that nĩ ũkũhota kuona onawe solution ĩrĩa ũngĩhoba kwĩ ciana ici. Tũtigei kũmahe pressure nyingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa wĩra wao wa cukuru. Yes, nĩ magĩrĩirwo gũ perform na nĩ ũra play role yaku, no rĩu ĩ twa thaa ciothe nĩ kũmwĩra performance, performance, performance. Rekei tũgerie gwetherera njĩra ĩngĩ tũngĩhota kũma encourage nginya gĩthomo-inĩ kĩu. To nginya thaa ciothe ũmwĩre we kĩ kwanza na gũ compare. You know we are very good in comparing. Tondũ ndona aranyita meeting expectation thaa ciothe, ngarigwo atĩrĩrĩ, why are you not exceeding expectation? Rekei tũgerie kũma encourage tũtekũma reprimand, tũma understand. "Ũmũthĩ nĩ nyonire nĩ wĩkire wega, no nĩ ũrĩa nguonaga we wĩ mwana mũrathime haha. You are very smart na you can go to the other level. Me, I believe you are not a meeting expectation child. We niĩ nĩ njũ ũrĩa nguonaga, ta rora ũrĩa wĩkaga maũndũ maku, ũkoragwo wĩ smart, ũthiaga wega, wĩka waragia wega, na niĩ ũguo nyonaga, niĩ nyonaga we wĩ mũndũ wa exceeding what expectation." Mwana ũcio nĩ wa mũ challenge, itiguo? Na ndũnamũ challenge na negative way, na koguo agakorwo nĩ arageria kũ make effort every time, na nĩ mecokeraga, na nĩguo wona mwana akageria gwetha nĩ atĩa ingĩka nĩguo hote nginya kũhĩtũka maũndũ-inĩ marĩa mothe ndĩreka. Tũririkane, ndikwenda kũrĩa mathaa maingĩ. Ũrĩa tũraria, nĩ twagĩrĩirwo kũ offer apologies. Ti kuga atĩ, "Sorry okorwo nĩ waigua nĩ ndakũrakaria." Aca, ũkoiga atĩrĩ, "Nĩ twaririe na nĩ ndaigua ũguo ũrĩa njugire gũtinagĩrĩra, na nĩ ndona ũrĩa ngwĩrire ti wega." No naguo nĩ mĩario tũraria na mwana ũcio akahota gũkũhingũkĩra, na matirĩhingaga mahinda-inĩ marĩ mothe. Tũmenye atĩrĩrĩ, tũtirĩ perfect na gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo twĩ twĩ perfect, no tũgerie tũkamenyaga it is a process twaka through time. We talk about consistency, o mũthenya kũgeria, o mũthenya kũgeria, and eventually we will get there, na nĩ tũgũgoca Ngai. Na maũthĩna marĩa tũraiga atĩ generation gap ĩno na kĩ gĩothe, ta maka mũtugo ũrĩa wamenyeria mwana waku, ũguo nĩguo akũraga. It's not about generation, it is not what they are saying. Ũngĩmuonia gwĩka ona nĩ ũru, mwana ũcio nĩ egwĩka atĩ ta rĩu ona Sorry, nĩ ndongerera, no kĩrathi kĩrĩa gĩa teens rĩ, aingĩ nĩ maugaga nĩ kĩramboa na mũciĩ mwana agoka egũikara haha nawe. Yes, nĩ kĩramboa, no ndĩroria atĩrĩrĩ, ũngĩũka ũmũrie atĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩthiĩ gwĩka kĩrathi kĩu gĩtige kũboa? No menya nĩ tuoka na solution, tũtige kũhana atĩ tũra nĩ ta ah, yo we nĩ wa mũ support kĩrathi kĩu nĩ kĩreka atĩa, nĩ kĩramboa. No ũngĩmũnyita guoko muonanie atĩrĩ, nĩ twethe ũrĩa tũngĩhota kĩrathi kĩu ona gĩkorwo gĩ kĩega na ũrĩa ũngĩhota gwĩ vibrant, tondũ hau nĩ ekũhota kwĩitũrũra arĩ we no, na language ya communication ti ta ĩrĩa tũraria haha. Bwana asifiwe. Na ũguo tũgĩetagĩrĩra na tũkamenyaga nĩ process, eventually ciana citũ nĩ ikũhota gũkorwo ci active, nĩ igũkorwo i assertive, nĩ igũkorwo ina courage nginya ya gũ face society. We talk about emotional intelligence na tũkũre, it's not about the A's. No ũkorwo na A na emotional intelligence you don't have. Na tũngĩrera ciana cina emotional intelligence, those kids will go far. Na ngũkĩria hau, Mwathani wa muoyo amwĩke wega, no kũgeria nĩ kũhoya tũhoyaga Ngai atũhe ũhoti, tondũ ithuĩ tũgera twĩkaga twĩkaga ũrĩa tũkũhota na tũkamũtigĩra, nĩ tondũ we nĩwe ũtũhotithĩtie gũtuĩka aciari, ti hinya witũ no nĩwe. Nĩguo twĩke wĩra witũ, nake Ngai wa muoyo athiĩ na mbere agĩtũtongoragia na agĩtwĩkaga wega, na nĩ tũkũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Ngeta mwalimu wa Shakaina, karibu. Asante sana, mpigieni makofi tena. Aria na soprano na niĩ ndĩrenda kwaria na bass. Bwana asifiwe, haleluya. Ĩyo nĩ bass ya kuma Shakaina Presbyterian School, na tũkĩte hamwe hamwe na members of the board marĩ o gũkũ, ona arĩa akũrũ no ndĩramona marĩ o gũkũ, tondũ nĩ tũrũgamĩrĩire thukuru ũcio na tũtingĩenda ũgĩthiĩ ũru, no ũcio nĩguo ndoka kwaria ũhoro waguo. Ĩyo nĩyo campaign ĩrĩa twĩ nayo na Teacher Grace. Bwana asifiwe, amen. No tũrathiĩ o wega na no tũgũthiĩ na mbere, na ndoka o kũmũhaĩraitĩra kidogo kana kũmũmenyithia atĩ thukuru wa Shakaina Presbyterian School ũrĩ o kuo, ona mũtumia wakwa nĩ oĩ Shakaina ĩrĩ o kuo, no inyuĩ mũtakĩũĩ. Bwana asifiwe. Ithuĩ ti inyuĩ ene guo thukuru ũcio? Ĩĩ, nĩ tondũ ona amwe anyu nĩ mandeheire ciana icio na nĩ tũthomaga nacio na nĩ ciĩkaga wega. Na rĩu thĩinĩ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo manyinyi marĩa hihi ingĩkwenda kũgweta, nĩ njuge atĩ o ta ũrĩa America yugaga "Making America Great", we in Shakaina, we are saying "Making Shakaina Presbyterian School Great", tondũ inyuothe mũtingĩiganĩra harĩa, no nĩ mũtwandĩkĩte na mũkanyandĩka ndĩ head teacher wanyu, na niĩ ngoiga atĩ nĩ ngwĩheana nĩgetha hĩndĩ ĩyo ndĩ hau wĩra ũthiĩ na mbere. Na nĩ ngenete mũno tondũ rĩrĩa twarĩ kuo ngĩona population ĩ below 300, na ona board iria ciũkĩte cikoigaga tũrute wĩra, tũrute wĩra, ciana cingĩhe, ciana cingĩhe, na no iraingĩha. Rĩu cithiĩte cigathiĩ makĩria 400, na tũrenda by the end of the year ikinye 500. Yeah? Tũkoima twĩna hinya mũingĩ mũno kinya na kũrĩa na thĩ irathi iroka cici ci igĩrĩ igĩrĩ, cikinyĩte grade 4 igĩrĩ igĩrĩ. Rĩu twathiĩ grade 5, board nĩ ĩranjakĩire irathi igĩrĩ harĩa ũguo, no rĩu next year hatirĩ kĩrathi, mwaka ũcio ũngĩ rĩ hatirĩ kĩrathi, na nĩ tũthiaga tũkĩarangagia ũguo tondũ nĩ njũĩ kanitha as a church ĩkoragwo ĩ ministry-inĩ ya preaching kana kũheana kiugo, evangelization, na Jesu arĩ mwarimũ. He was a great teacher. Koguo rĩrĩa kwĩna thukuru gũkũ, hatirĩ wĩhia kanitha wĩkĩte, nĩ ministry ya Jesu. Koguo na tondũ nĩ tũcindanaga rĩmwe nĩ ũndũ wa resources rĩ, rĩmwe ciana cigoka mwena ũyũ, igathiĩ cioro-inĩ, igathiĩ ũguo, ngaigua rĩu kĩoro nĩ gĩathũkio, ngoiga "Ĩ, no ithuĩ twathũkia, gũtirĩ angĩ mathiaga kũu, no ithuĩ." Board marabanga, maroiga rĩu nĩ mekũnjakĩra cioro kĩ harĩa ũguo. Na ndĩragweta board tondũ board ĩyo nĩ yanyu, nĩ inyuĩ ene thukuru. Nĩ kũmũcokeria ndĩramũcokeria ngatho tondũ nĩ mũranjakĩire cioro, na nĩ ndĩrakena mũno, na nĩ ndĩramenya even in the near future nĩ gũkũgĩa na senior school, nĩ gũkũgĩa na senior school ĩni. Maragĩũka gũkũ ona Wednesday me gũkũ. Tondũ kĩ? Hĩndĩ mwĩre gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma moke. The whole of sub county they will be here. Tondũ nĩ tũrenda tũgĩe na senior school. Ministry ĩyo ya teaching ĩthiĩ na mbere. Ona he ĩngĩ challengeaga board no ndikĩũĩ kana ũcio nĩ wĩra wao wa healing. Healing ministry yũkaga mwena wa thibitarĩ. No nĩ mahoya makwa na vision yakwa atĩ nĩ mũkagĩa na thibitarĩ. Makobi. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ healing ministry. No rĩu harĩa ndĩ na harĩa nyitĩrĩire nĩ atĩ tũrarĩ na ciana 27 last year. Na thĩinĩ wa ciana icio ireka kĩgerio gĩtagwo KJSEA, Kenya Junior School Education Assessment. Na ciana inyanya nĩ iretirwo National School. Na among the national school iria maretirwo nĩ Alliance Girls, Alliance Boys, Utumishi Academy, Moi Forces Academy, Baricho, Bishop Gatimu na icio ingĩ eight of them national school nicio ciĩtagwo C1 school. Nĩ twaikarĩte kahinda tũtekũgĩa na kana no kamwe kamwe twĩrĩ tũretagwo no rita rĩrĩ twĩna igana anana makobi kwenu. That's great. Acio angĩ maretwo thukuru ĩtagwo extra county. Nĩ ihana national no nĩ extra county ciothe tiga o ũmwe tu ũretirwo haha county, a county school o ũmwe. Acio angĩ nĩ gũthiĩ marathire na marks cia igũrũ mũno. Cia igũrũ atĩa? Ciana icio ciothe average yao ĩrarĩ 85%, a straight A. A ĩrĩa ĩtagwo exceeding, exceeding report, exceeding expectation. Acio othe 85 na ĩ haha from the Kenya National Examination Council 85. Rĩu tondũ strategic plan yoigĩte at least tũkinyie 70, Ngai aratũrathima mũno tũrakinyia 85. Mwaka ũyũ tũroigire tũgũthiĩ 87. 87 na activity iria ciothe tũreka, we are quite busy, na Ngai nĩ egũtũhe ũhotani. Na tondũ county nĩ ĩgũka gũkũ, sub county yũke gũkũ, andũ arĩa ndĩna message ĩyo na ngamĩforward kwĩ board coming Wednesday, maroka kuona among tondũ nĩ tũrekire wega 85 na aya angĩ matũrigicĩirie haha ũguo ndiendaga kũmagweta tondũ tondũ ngoragwo ngĩra board tũthondekere structures citũ ihane ta acio nĩgetha performance yerwo rĩ magetĩkagia nĩ ũndũ wa kinya structures nĩ tha nĩ thaka na nĩ irathakara. Nĩ magoka gũkĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na success ĩyo, na no tũragĩthiĩ na mbere tũkĩhataga mũciĩ witũ nĩgetha mone nĩma PCEA Mũkũyũ na thukuru wao wĩtagwo Shakaina nĩ thukuru mwega na nĩ ũgũthiĩ na mbere. KPSEA arĩa merekire grade 6 onao matinatigwo na thutha. Nĩ maranyitire nao Minisco, the analysis here, nao maranyitire 85%. 85. Na tondũ mũtiramenya language ya CBC, 85 ĩyo ĩtagwo exceeding expectation. Ithuĩ ona na harĩa tũkĩandĩka nyamũ citũ tũtiandĩkaga ĩrĩa ya B, below expectation, tondũ gũtikoragwo. Ithuĩ tũkoragwo na exceeding expectation na erĩ kana atatũ mamitĩte expectation. Ũrĩa ũrarĩ thutha biũ ararĩ na 71%. 71%. Na no kũrĩ arĩ mararĩ na mean ya over 90% manyitĩte hakuhĩ point ciothe iria mũiguaga Alliance atĩ 72 k ciothe gũtirĩ na gatatũ maranyitĩte nyamũ icio ciothe o gũkũ kwanyu. Koguo ndiramenya mũreka na ciana icio mũciĩ atĩa okorwo itirĩ gũkũ. Where are they? Okorwo matirĩ gũkũ mekũ? Na nĩ mũraigua naku kũngĩ matirĩ na icio, gũkũ nĩkuo twĩ na icio. Ta ngeria ũrore ũrĩa ngũmathomithio marehe. Na aruti a wĩra arĩa twĩ nao gũkũ, na akĩrĩ o maraina haha, mũtinona Wanjũgũ akĩina haha, wĩha? Na nĩ mekwaya gũkũ, a Mbogo makĩrĩ haha, na tũnyitanagĩra nao ũguo ciana icio ci citũ. Nĩgetha tũkorwo twĩ center of excellence. And I try much as much as possible to be a center of excellence. Na ta rĩu kinya nĩ maragũrĩirwo mbuku njerũ brand new kuma mande maraheirwo textbooks njerũ piũ nĩgetha matikegwatie na nĩ ndĩmarũmĩrĩre tũthome mbuku icio cingĩre haha mũtwe-inĩ. Nĩ tũrakĩmenya CBC matiaragia ũhoro wa performance mũno no kaĩ gũkũ kaba njarie ũhoro wa performance na gũkũ underground tondũ Alliance marathire nĩkĩ? Thĩ matirathire nĩ performance ĩni marathire nĩ performance nayo nĩyo ĩratũma ndĩmwĩre you are in the safe hands na ũrĩa wothe ũngĩka ũ support our school you are most welcome and we are moving very fast and thank you for the trust that you have with our board. We are appreciating that even our teachers, as they continue, they will do much, much good. They are very qualified and they are doing great things. Matarĩ na kũrũmĩrĩrwo mũno tũgĩkaga guidance and counseling gwĩ ciana cianyu icio cia teens cikuo nĩtũmekaga counseling na gũkũ counseling nĩ njega mũno ĩrigagia na mũtungatĩri kũrĩa obici yake chaplain wa Shakaina Presbyterian. Inyuĩ mũmwĩe kĩ gũkũ parish minister ithuĩ tũmwĩe cha chaplain na kwarehe thĩna nĩ tũkoragwo na evangelist haha gũkũ nĩ kwega mũno kinya youth coordinator arĩ o gũkũ koguo maũndũ nĩ mega mũno na nĩ tũgĩthiaga wega gũngĩkorwo kwĩna kĩũria tondũ niĩ korwo nĩ ihinda ingĩarũgama haha ndĩmũhe maiki o mũndũ anjũrie kĩũria na ũrĩa ekwenda no tondũ hatirĩ na mathaa ngũkĩiganĩra ũguo na Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Mwathani agocwo rekei tũmũhũrĩre rũhĩ wega ariũ aitũ erĩ Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Timothy. Tũkũria our deacons metĩkĩre moke our deacons na ihenya deacons hakuna our deacons tũke nĩgetha tuoe iheo citũ na nĩ tũrĩ na the family ĩrĩa nĩ ũndũ wa mercy basket Canaan Birishiba Birishiba Leri Leri Zion Riverside. Aya, kuna mtu hajapata? Leri Mercy basket tuteithio nĩ mũndũ ũmwe wa praise team. Twambĩrĩrie mwena ũcio nĩ erĩ praise team tũnyitĩre ĩno. This is a mercy basket nĩ ũndũ wa family. Haya, wale wako na cash wakuje side hii. Hii inaonekana hakuna. Haya, side hii and this side, wale wako na pay bill hau. Kujeni saidi. Haya, saidi. Na arĩa me kũu igũrũ, kindly bring the baskets down. Bwana Ndung'u, indo icio nĩ iharũrũkio ciondo icio. Na arĩa mena tithe metĩkĩre gũka. Tithe. Arĩa mena tithe. Tusimame. Kũndũ kwega mũno tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩkuo tũrathiĩ. Mũciĩ ũcio Ngai tũhoe. Mwathani Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ twakũgatha na nĩ twagũcokeria ngatho twakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwega nĩwe ũtũheaga indo ciothe Mwathani na nĩwe watũmbire na ũgatũheaga hinya ona wa gwetha Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa arĩa othe wahotithia mũthenya wa ũmũthĩ kũruta indo ciao irĩ ta mũhothi wa ndũire Mwathani Ngai witũ na nĩgetha ihote gũtwarithia wĩra waku na mbere. Nĩ tũkwenda gũciamũrithania na iria ingĩ ciatigwo mĩhuko nĩgetha Mwathani cituĩke cia kũruta wĩra waku. Marathime arĩa matambũrũkia moko mao. Ona arĩa Mwathani mokĩte nĩ ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi, onao no tũkwenda kũmaneana na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha o ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, ũtuĩke wa kũmahingũrĩra ndirica Mwathani, ũtuĩke wa kũmakũmĩra indo iria ciũkaga kwananga indo citũ Mwathani, na ũtuĩke wa kũmararamĩria mĩhaka, na nĩgetha makĩruta mawĩra mao Mwathani, marĩ ma biacara ona marĩ ma kwandĩkwo, matuĩkage a kuona umithio. Twerekereria harĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũrathime na ũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia, amen. Mwathani agocwo. No tũthiĩte wega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkira tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Ithoma rĩa mbere rĩkuma Genesis 13 8 to 18 tũgĩthomerwo nĩ Eric. Rĩa kerĩ Ephesians 3 14 to 21 tũgĩthomerwo nĩ Tabitha. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria gĩcigo gĩa 13 kwambĩrĩria mũhari wa kanana nginya harĩa ngũkinyia. Njĩtagwo Kĩmani wa Mũgĩ na ngũmũthomera ndĩ mũhonoku. Kĩambĩrĩria chapter 13 kwambĩrĩria mũhari wa kanana. Rekei tũthome twĩ hamwe. Nake Abrahamu akĩĩra Loti atĩrĩ, Ta nĩ hatige kũgĩa njũgitano iitũ nawe, o na kana arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ amwe. Githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũgũkĩwĩonera? Ta gĩĩtĩkĩre tweheranĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, niĩ ngũthiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtiira maitho akĩbaara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani, atĩ kĩ na maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahaana o ta mũgũnda wa Jehova, o ta bũrũri wa Misiri. Mũndũ agĩthiĩ agĩthiĩ Zoari. Na hĩndĩ ĩyo Jehova ndonũhĩte Sodomu na Gomora. Tondũ wa ũguo Loti tondũ wa ũguo Loti agĩĩthuurĩra kĩaragana kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jorodani. Nake Loti agĩkĩgwata rũgendo akĩerekera mwena ũrĩa riũa rĩthũagĩra, magĩkĩeheranĩrĩra. We Iburahĩmu agĩtũũrĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa maarĩ kĩaragana-inĩ kĩu, agĩthaamia hema yake akĩmĩkinyia Sodomu. Na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu maarĩ oru, na magakĩrĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Aburamu na Loti maarĩkia kweheranĩrĩra, Jehova akĩĩra Aburamu atĩrĩ, ta tiira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbaare mwena wa gathigathini na wa gũthini, o na kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa riumaga. Amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩĩkaingĩha, sorry, 16. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩngatũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩnga na nĩnga na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩtara ũngĩhota gũtara rũkũngũ rũu rũkũngũ rwa thĩ-rĩ, o nayo mbeũ yaku nĩĩgagĩtarĩka. Ta ũkĩra, ũtuĩkanie bũrũri ũyũ, ũraihu waguo o na wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Aburamu akĩambũra hema yake, agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũgandini ya Mamure, ũrĩa ũrĩ Hebironi, agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho. Mwathani arathime ithoma rĩake. Bwana asifiwe. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma Aefeso 3:14 nginya 21, na nĩ tũgũthoma. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie Ithe witũ ndu, o we ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo Baba wĩtanĩtio nake, kũrĩa igũrũ nake kũrĩa igũrũ kũrĩa igũrũ o na gũkũ thĩ gũkũ thĩ-rĩ. Ngamũhoya atĩ, kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo Roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mĩĩrĩ thĩinĩ wa wendani, na mũgaakwo gĩtĩ-inĩ kĩaguo. Na tondũ ũcio, mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe aamũre, mũhotithio kwĩgwatĩra wega wega wendani wa Kristo, ũrĩa waramĩte, na ũrĩa ũraihĩte, na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ, na ũrĩa ũrikĩte na thĩ, na mũmenye wega o wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo nĩ mũiyũrio ũiyũro wothe wa Ngai. Na rĩrĩ, o we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga o na marĩa twĩciragia, nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ. O we ũcio arogoocagwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiaro-inĩ ciothe tene na tene. Amen. Thengiũ mũno athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Ngai wa muoyo amũrathime. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa kũharĩria ngoro citũ iria njerũ namba 35 ngũrũ 26 kĩbungo kĩmwe tu. Jesu we ũnyendete Nĩngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia. Iga mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa. witũ thĩinĩ-inĩ wa gũgwĩtĩkia ithe witũ rĩu ĩtĩkĩra kwaria na maroho maitũ nĩ tondũ ndũrĩ wagomania andũ a nyũmba yaku ũtarĩ na mũbango nao. Tũrenda gwĩtĩkia ithe witũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku nĩ ũkũriũkia mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Arĩa mangĩkorwo marwarĩte na ngoro ciao ikainama nĩ ũkũmainamũra, nĩ ũkũmaarahũra. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ hinya waku, hinya ũcio nĩguo twehoka, nĩguo twetereire. Ngai ithe witũ tũthamakĩre, roho wa Ngai ũka ũtwarĩrie, ũka ũtũihũrĩrĩre thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu. Na niĩ ngĩaria kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ndahoya ũhũthĩre, ũgocithie mũrũguo kũhĩtũkĩra nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũikare thĩ na mwĩtĩkĩre na gĩtĩo kĩnene mũno mwambe mũgeithio nĩ mũtumia wakwa Esther. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Njuge njĩtagwo Esther Gathoni wa Ngure. Nĩ ngenete mũno nĩ kũhonokio nĩ Mwathani, ngaiguĩrwo tha na akatuĩka wa kũnyũmba mwako mwerũ thĩinĩ-inĩ wakwa. Bwana asifiwe. Njuge nĩ ndakena mũno nĩ gũcoka kũrĩa ndatungataga ndĩ kairĩtu kanini, The Raja Ruiru Parish Church, na kanitha ũyũ wakĩrĩ part itũ. Tũrathimwo twĩ hamwe. Amen. Niĩ njĩtagwo Joseph Ngure wa Kĩariĩ, ndĩ mũhonoku, Jesu Kristo nĩ Mwathani na nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Nĩ ngeneire Mwathani nĩ kũnjiguĩra tha nĩ tondũ nĩ tha icio ciake cianginyĩrĩire ngĩgĩtuĩka wa gwĩtĩkia Mwathani na ngakoragwo ngĩtahia hinya wakwa thĩinĩ-inĩ wa kiugo gĩake. Theme ĩrĩa ĩrandongoria niĩ na nyũmba yakwa ĩrĩ thĩinĩ-inĩ wa Thimo 23 verses 7, verses 18, Thimo mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mũhari wa ikũmi na inyanya, na nĩ ngoretwo ngĩtahia hinya wakwa kũrĩ ciugo icio. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, amu nĩ ma no gũkagĩa na thutha mwega na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigatura. Na noguo ngwenda kũmũmĩrĩria arĩ na ariũ a ithe witũ a kanitha ũyũ atĩ amu nĩ ma, ndũkĩnjĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie, amu nĩ ma no ũkagĩa na thutha mwega na kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩtigatura. Ona tũgĩtungata Mwathani, ona tũngĩhinyĩrĩrio na mbarĩ ciothe, Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, amu nĩ ma. Ona mbura ĩngiura tuone ta ta tũgũthira, Mwathani arauga amu nĩ ma. Ta njĩrĩra ũcio ũngĩ mũrigani, amu nĩ ma. Haleluya. Ona ũgĩthiaga district rĩmwe ũkahoyaga ũkona maũndũ marĩa wĩrĩgĩrĩire ta matarokinya, Mwathani arauga atĩrĩrĩ, amu nĩ ma. Amen. Ona twahaicĩrio magoti thĩinĩ-inĩ wa bũrũri ũyũ, Mwathani arauga nĩ aramenya na nĩ ma, nĩ mahambu. Ti ithuĩ tũramwĩra nĩ ekĩte atĩa, no agatwĩra atĩrĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro gitũ gĩtigatura. Praise be the name of the Lord. Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku we ũkĩte nyũmba-inĩ ĩno, we ũtahagia hinya waku kwĩ Mwathani, Mwathani arauga atĩrĩrĩ, gĩtigatura. Ona kĩĩrĩgĩrĩro, ona kĩrĩkĩrĩro gĩaku ũngĩona ta gĩkundĩrĩte, ta kĩna ruo, hunjĩria ũcio ũngĩ mũriganĩtie ũmwĩre gĩtigatura. Rekei twĩhoke Ngai na tũmwĩrĩgĩrĩre. Ndungataga PCA Happy Valley Parish thĩinĩ-inĩ wa Thika Presbytery, ndĩ evangelist na nĩ ngũgoca Mwathani nĩ kũheo kanya gũka gũtungata gũkũ, na njokie ngatho kũrĩ mũtungatĩri na session ya parish ĩno na mũhunjia mwenzangu nĩ tondũ kũhĩtũkĩra we na andũ a Christian Education na mchungaji ngakĩheo kanya nĩgetha njũke twarie kiugo kĩa Mwathani. Mathaa nĩ mathiĩte mũno na tũgũkĩte tũigue kiugo kĩa Ngai. Mũnjĩtĩkĩrie ona ndakĩria thaa iria mũmenyerete, no ndikũmũtũria mũno tondũ mathaa manyu matigatura. Amen. Ndũkĩnjĩre mũno ona mathaa matigũtura. Na nĩ amu nĩ ma mathaa nĩ mekĩte atĩa? Nĩ mathiangu. No mũnjĩtĩkĩrie nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩrĩa twathomerwo wega thĩinĩ-inĩ wa Kĩambĩrĩria na thĩinĩ-inĩ wa Efeso, ciugo icio ciothe nĩ cinyitithanĩtio na muoroto ũrĩa ũrauga atĩ tũrore makĩria ma harĩa tũrona igũrũ na thĩ ta inyitanĩte, na twĩkĩrane hinya na tũgwatanĩre twĩ hamwe na tũgĩakanaga mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndageria gũtaũra rũthiomi rũu rwa gĩthũngũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩtwarana. Rĩrĩa tũraigua kiugo horizon, horizon nĩ harĩa thĩ na igũrũ ũroraga ũguo ũkona matu-inĩ ta manyitanĩra na thĩ. Horizon, hau nĩho horizon, hau nĩho hetagwo horizon. Na hau nĩho mwathani aratwĩra tũrore makĩria ma hau tũrona igũrũ na thĩ ta inyitanĩte. Handũ hau Heretwo horizon, o mũndũ nĩ arĩ handũ hake, na kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ horizon yake ĩraihĩrĩrie nĩ kũringana na ũraihu wa mũndũ. Mũndũ mũkuhĩ harĩa igũrũ na thĩ onaga inyitanĩire nĩ hakuhĩ gũkĩra mũndũ mũraihu harĩa onaga igũrũ na thĩ rĩkĩte atĩa? Rĩnyitanĩire. Amen. Na Mũgĩkũyũ nake nĩ ageririe gũtarĩria ũhoro ũcio na na nĩ ngũgeria kũhũthĩra proverb ĩyo ya Gĩkũyũ ũrĩa woigire atĩrĩrĩ, mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga haraya gũkĩra tũtigĩthiĩ na mbere kĩhĩĩ kĩ mũtĩ igũrũ. Amen. Hau araria ũhoro wa gũtũra mũno, tondũ mũtũri mũno eragwo ndekaga atĩa? Ndagaga. Mwathani arogocwo. Ũguo noguo onake Iburahimu ahanaga, tondũ arĩ mũkũrũ na arĩ maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio. Muonere wake wa maũndũ nĩ warĩ na ũtiganu na muonere wa mũndũ wetagwo Loti. Haleluya! Koguo haraihu ha kuona hararingana na ũraihu waku. Na ithuĩ maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio, kũringana na ũrĩa ũrikĩrĩte thĩinĩ-inĩ wa kiugo, nĩguo wonaga haraya. Na he mũini wa rwĩmbo wainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu no hote kuona haraya, ti tondũ wakwa, no nĩ tondũ wa ũrĩa ũheaga hinya. Praise be the name of the Lord. Ona ithuĩ andũ a kanitha ũyũ wa Mũkũyũ no tũhote kuona haraya, ti tondũ witũ, ti tondũ tũrĩ araihu, no nĩ tondũ wa kũrikĩra kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Rĩu no tũhote kuona haraya. Muoroto ũcio tũhetwo ũraria ũhoro wa kũmbana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũhoro wa gwakana, ũhoro wa gwĩkĩrana hinya, nĩ tondũ mwĩto ũrĩa twĩtĩirwo nĩ gwĩkĩrana, tũbatiĩ gwĩkĩrana hinya, no ndũngĩteng'era ũrĩ wika thĩinĩ-inĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa wĩtĩkio. Na ũngĩteng'era wĩ wika kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa wĩtĩkio, no ũremwo nĩ kuona haraya. No tũngĩteng'erana hamwe, tũgĩkĩranaga hinya, tũkĩũmanagĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũgakinya kwa Baba. Amen. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ingĩkaga gũkinya kwa Baba nĩwe. Ĩni. Ĩni, tondũ we no ũngucie na thutha na no ũnjĩkĩre hinya. Haleluya! Na nĩkĩo twĩtĩtwo mũthenya-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũgakinya kwa Baba. Mũtũrĩre wa Mũkristiano ti kũhĩtahĩtana akinye matu-inĩ arĩ wika, no nĩ gwĩkĩrana hinya nĩgetha tũgakinya matu-inĩ twĩ ngwatanĩro. It is not about competition. Ti kĩhĩtahĩtano we atĩ ũrĩa ũgakinya mbere, we ũrĩa ũrĩ mwega kũngĩra, no nĩ gwĩkĩrana hinya na kũmanĩrĩria. Na nĩkĩo ngĩthoma ciugo cirĩ thĩinĩ-inĩ wa Ahibirania Ciugaga, Na mũtikagonderere ũhoro-inĩ wa gũũkaga kaingĩ ngwatanĩro-inĩ. Praise be the name of the Lord. Mũtikae kũmaĩrĩria. Koguo rĩrĩa tuoka ngwatanĩro-inĩ, twekĩrana hinya, nĩ kũmbana tũrombana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na thĩinĩ-inĩ wa kũmbana kũu kwa mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ tũgũkora ndungata ya Ngai yetagwo Aburamu thĩinĩ-inĩ wa chapter ya ikũmi na kerĩ, agĩtwo nĩ Mwathani na akerĩrwo maũndũ maingĩ, na Mwathani akamwĩra atĩ we nĩ akamũingĩhia. Na akĩmwĩra etĩkĩre kuumagara athiĩ bũrũri ũrĩa akamuonia. No hĩndĩ ĩyo ya kuumagara nginya bũrũri ũrĩa Mwathani akamuonia, hagĩũka njahĩrĩra ĩngĩ ĩtaarĩ ya kĩrĩkanĩro-inĩ, yetagwo Loti, nake agĩtĩkĩra gũtwarana na Iburahimu. Magĩthiĩ magĩtũũra na Iburahimu. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Mwathani akĩrathima Aburamu, na akĩrathima Loti. Nao andũ aya erĩ-rĩ, makĩrathimwo na mohiũ ma ng'ombe, makĩingĩha mũno, na makĩgĩa na andũ a kũmateithia wĩra. Na andũ aya a kũmateithia wĩra-rĩ, wa ũrĩithi-rĩ, makĩambĩrĩria gũcindana mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na gũkĩgĩa njatũkano, na gũkĩgĩa mbarakano gatagatĩ ka arĩithi a Lutu na arĩithi a Aburamu. Nake Aburamu aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, akĩrũthĩrĩria, akĩona atĩrĩrĩ, kĩrathimo kĩrĩa Mwathani atũrathimĩte nĩ kĩratũma tũgĩe na ngũĩ, nĩ kĩratũma twage gũtwarana wega. Na nĩ hau twathoma kuma mũhari wa kanana, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ Iburahamu agĩta mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Lutu kana Loti, akĩmwĩra hatibatiĩ kũgĩa na njatũkano gatagatĩ-inĩ ka arĩithi aku na arĩithi akwa. Ibrahimu ethaga solution, ethaga kĩndũ gĩa gũtũma andũ aya matũre maiguaine, matũre makĩrutithanagia wĩra, nĩkĩo tũrauga collaboration, ũhoro wa gũikarania, matũre maikaranĩtie na ũhoro wa gwĩkĩrana hinya ona kũmbana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No ngũĩ yatonya thĩiniĩ, andũ aya matingĩahotire gũikarania hamwe, andũ aya matingĩahotire kũrutithania wĩra hamwe. Nĩkĩo Abrahamu arauga atĩrĩrĩ, hatibatiĩ kũgĩa ngũĩ. Haleluya! Wĩ mũrathime na niĩ ndĩ mũrathime, wĩna ũhiũ na niĩ ndĩ naguo, wĩna andũ a gũgũteithia wĩra na niĩ ndĩ nao, no hatibatiĩ. Njĩrĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, hatibatiĩ. Oh, haleluya! Mwathani arogocwo. Abrahamu arageria gwetha kĩhonia, na nĩkĩo arera mũndũ ũyũ gwĩtwo Lutu kana Loti ategwĩkĩra condition, akamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu we wĩcagũrĩre kũrĩa ũkwenda gũthiĩ gũtũra, wecagũrĩre mwena wa ũrĩo, niĩ ngũthiĩ wa ũmotho, wecagũrĩra wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, we wĩcagũrĩre. Ndaigire condition, ona ndeyendire we mwenyewe, tondũ korwo nĩ eyendire nĩwe ũngĩambire gwĩcagũrĩra acoke ere ũyũ ũngĩ, we thiĩ mwena ũcio itanecagũrĩra. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ Lutu kana Loti nake akĩrũthĩrĩria na akĩigua meciria mau nĩ mega. Mũhari wa 10 ũrauga atĩrĩrĩ, nake Loti agĩtiira maitho akĩbara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jordan. Praise be the name of the Lord. Loti we akĩbara, agĩtira maitho, number 1, agĩtira maitho, agĩka atĩa? Akĩbara. Agĩtira maitho, akĩbara, akĩona kũndũ kũrĩa gũkũmũkenia kĩaragana-inĩ kĩu, akĩona nĩ kĩega mũno, agĩĩcagũrĩra kĩaragano kĩu nĩ tondũ nĩ kĩarĩ kĩonekaga ta kĩna maĩ maingĩ, kĩarĩ gĩthaka, na agĩciria na meciria ategũ-consult Ngai atĩ kũndũ kũu rĩ nĩ gĩtũũro kĩa Ngai. Loti gũcagũra gwake gwatindĩkĩrĩirio nĩ kĩrĩa onaga, na acagũrire nĩ tondũ wa kĩrĩa onaga. Agĩikũrũka kũu. Loti nĩ arĩ na mwĩyendo mũingĩ mũno, tondũ nĩ onire kũndũ kũu acagũrire nokuo kwarĩ na green pastures, nĩkuo kwarĩ kũndũ kwega, nĩkuo kwarĩ na maĩ mega. Ndeciririe Aburamu, nowe nĩ tondũ wa mwĩyendo agĩĩcagũrĩra kũrĩa onaga kũrĩ kwega. Ona ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ matũraga nĩ tondũ wa kuona kũndũ kũrĩa marona kũrĩ kuo kwega, makaga gwĩciria acio angĩ. Ũndũ ũngĩ tũkuona wa Rutu, ndagĩire na gwĩciria ũhoro wa mamawe na ũhiũ wake, nĩkĩo ahanyũkire. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, agĩkĩambũra hema yake agĩthiĩ akĩmĩamba o kũu. No ririkana Iburahĩmu nĩ ehĩtĩte atĩ ũcio acagũra mwena ũrĩa ekwenda, kũu ndethiĩ na kũu ndekũmũrũmĩrĩra, koguo ndekwenda gũthiĩ gũtũra arĩ wa kũrehe ngũĩ. Ũndũ ũngĩ tũkuona warĩ na mũndũ ũyũ wetagwo Loti kana Rutu agĩcagũra, acagũrĩire out of greedy, arĩ mũndũ mwĩna mwĩyendo mũnene, ona nĩkĩo atamathirie Ngai. Maandĩko marauga atĩrĩ, ona kũndũ kũu nĩ kwega, ndakonsultire Ngai, ndagĩire na ihinda rĩa kũhoya, no hema ciake ambũrire, agĩikũrũka, agĩthiĩ, agĩthamĩra kũndũ kũu. Kũndũ kũu rĩ, maandĩko makauga atĩrĩ, nĩkuo Sodom na Gomora, na hĩndĩ ĩyo gũtiathũkĩtio nĩ Ngai. No rĩrĩa matiganire, rĩrĩa matiganire, Mwathani akĩarĩria Ibrahimu. Praise be the name of the Lord. Na nĩ ngwenda ũrore chapter ĩyo ya 13 kuma ĩkĩambĩrĩria, hĩndĩ ĩno kũrĩ na ngũĩ, hĩndĩ ĩno kũrĩ na andũ aya maikaranĩtie Abrahamu na Loti. Ngai ndararia na Abrahamu, no rĩrĩa matiganire, haleluya, rĩrĩa meheranĩire, Mwathani nĩguo araria, haleluya, Mwathani nĩguo araria na Abrahamu, Mwathani nĩguo arahanda kĩrĩkanĩro nake. Na nĩho mũhari ũcio wa 12 we Ibrahimu, mũhari wa 13, wa 13 ũkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, andũ a kũu Sodomu marĩ oru na magakirĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Aburahamu na Loti marĩkia kweheranĩra, mũhari ũcio 14, Ibrahimu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩaria, akĩaria, akĩra Ibrahimu atĩrĩ, ta tira maitho nawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na mwena wa guthini na mwena wa kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra. Haleluya! Marĩkia kweheranĩra, Ibrahamu kana Ibrahamu akarĩria akerwo atĩrĩrĩ, o hau ũrĩ. Rĩrĩa Mwathani arakũrathima, rĩmwe ndakwĩraga ũthame hau ũrĩ, amwĩrire o hau ũrĩ, tira maitho rĩu wone. Loti arorire mwena ũmwe, no Abrahamu Mwathani amwarĩria, amwĩrire rora mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, kũrĩa riũa rĩthũagĩra na kũrĩa rĩrathagĩra, kũndũ kũu nĩkuo ngakũhe. Praise be the name of the Lord. Na Mwathani to kũmwĩra oro ũguo, akĩhanda kĩrĩkanĩro, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũu guothe nĩkuo ngakũhe. Hĩndĩ ĩyo Ibrahamu na Loti marĩ hamwe, Mwathani ndahandĩte kĩrĩkanĩro, no matigana, Mwathani akĩhanda kĩrĩkanĩro. He mũndũ ũmwe ugaga atĩrĩrĩ, atĩ separate to operate, magathĩ nĩgetha matinie njuĩrĩ, no nginya mahutanie na matigane. Amen. Separate to operate, separate to operate, magathĩ nĩgetha marenge njuĩrĩ, no nginya moke hamwe. Ndũnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie, magathĩ nĩgetha marenge njuĩrĩ, no nginya moke hamwe na matigane. Na nĩkĩo tũrauga separate to operate. Andũ aya matingĩahotire kũigua Mwathani, matingĩahotire, kana Ibrahimu ndangĩahotire gũtungatĩrwo nĩ Mwathani marĩ hamwe, nĩkĩo matiganire. Na njĩra ĩyo ya gũtigana rĩ, nĩ kwamũrana, nĩ kweheranĩra, nĩ kwamũrana, nĩgetha mũndũ ahote kwĩhoka Ngai. Ũngĩrora thĩinĩ-inĩ wa Atũmwo 13 mũhari wa 2, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, nyamũrĩrai Barnabas na Solomoni na Saũlũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa niĩ ndĩmetĩire. Ibrahimu onake no nginya mangĩatiganire, nĩ tondũ nĩ harĩ na wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Haleluya! Ona ithuĩ Mwathani noguo aratwarĩria, kwĩ maũndũ twagĩrĩirwo gũtigana namo nĩgetha tũthiĩ tũkarute ũrĩa Ngai agwĩtĩire, ũrĩa Ngai anjĩtĩire. Kwĩ maũndũ matangĩreka we ũtungatĩre Ngai, ona kwĩ indo itangĩreka we ũtungatĩre Ngai, na nĩcio Ngai arauga no nginya wĩtigithũranie nacio nĩgetha ũkamũtungatĩre. Ibrahimu arĩkia kũheo kĩrĩkanĩro, tũrona nĩ tondũ ndahanaga Loti, Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, agĩthondeka kĩgongona ĩrĩ rũri rwa kuonania atĩ nĩ atĩĩa Ngai. Praise be the name of the Lord. Maũndũ merĩ kana ũtiganu ngũrani igĩrĩ cia andũ aya erĩ. Loti arĩkia gwĩthurĩra no hema ciake ambũrire agĩikũrũka. Ibrahimu kana Iburamu arĩkia kwĩrĩrwo nĩ Mwathani arathondeka kĩgongona agatĩĩa Ngai. Endwa akwa thĩinĩ-inĩ wa Mwathani, ona ithuĩ Mwathani nĩ atwĩtĩte o mũndũ o mũndũ kũhandaga kĩgongona, tondũ kĩgongona nĩ kĩaragĩrĩria mũndũ. Haleluya! Kĩgongona rĩrĩa ũkirĩte, rĩrĩa wakĩhanda, nĩ gĩgũgũteithia kuona makĩria ma harĩa wĩ ũngĩona. Nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, ona ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio, ũrikĩru waku thĩinĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩguo ũtũmaga ũgĩe na ngũrani na maũndũ marĩa marekĩka. Praise be the name of the Lord. Thĩinĩ-inĩ wa ithoma rĩa kerĩ-rĩ, tũrakora marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Paul kũrĩ kanitha wa Aefeso. Na andũ arĩa mandĩkagĩrwo kũu thĩinĩ-inĩ wa Aefeso rĩ, nĩ andũ tũkuga nĩ athure arĩa matũraga thĩinĩ-inĩ wa itũra rĩu. Itũra rĩrĩ rĩa Efeso rĩ, rĩarĩ itũra rĩarĩ na andũ a mawĩtĩkio matiganĩte, rĩarĩ itũra rĩarĩ na andũ maumĩte kũndũ gũtiganĩte. Na hĩndĩ ĩyo athure a Ngai rĩ, marĩ kũndũ kũu rĩ, nĩ kwarĩ na mathĩna mageragĩra, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno makoragwo makĩmakora. Onao nĩ makinyaga hĩndĩ makaigua ta mekũrwo nĩ hinya. Paul nĩ kũmandĩkĩra amandĩkagĩra marũa nĩgetha momĩrĩrie atĩ marĩ o kũndũ kũu nĩ andũ mena ngũrani. Haleluya! Itũra rĩu na gĩthũngũ no tuge nĩ it's like a cosmopolitan city, kũndũ kwĩna andũ a nduka itiganĩte, andũ mena mawĩtĩkio matiganĩte, ona level ya waganu rĩ yarĩ igũrũ, no Paulo akamandĩkĩra akamomĩrĩria na akauga atĩ nĩ ahoyaga Ngai nĩgetha andũ a kanitha ũyũ momĩrĩrio na mekĩrĩtwo nĩ hinya na marĩ na roho hinya wa Ngai. Haleluya! Andũ aya magĩikarania na andũ aganu rĩ, andũ mategũtĩĩa Ngai rĩ, o maririkane nĩ athure, momĩrĩrie na matĩe Ngai. Haleluya! Na ũguo matikũhota na hinya wa mwĩrĩ, no nĩ maihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai. Ũndũ wa kerĩ Paul andĩkagĩra athure aya atĩ nĩgetha matuĩke nĩ megũtoria maũru mothe, nĩ megũtũria wĩtĩkio me gatagatĩ-inĩ ka andũ aganu, no nginya makorwo mĩri yao ĩingĩrĩte, marikĩrĩte wega thĩinĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ona ithuĩ aarĩ na ariũ a Ithe witũ tũtiratũra kũndũ gũtarĩ na challenge ciakuo, tũtiratũra kũndũ gũtarĩ na mathĩna makuo, no nĩ tũgũtũra kũndũ gũkũ na tũtũrie wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro, nĩ tondũ mĩri itũ nĩ ĩrikarikĩrĩte thĩinĩ-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo arainire rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Hĩndĩ kũrarĩ na ũrutani wa mũndũ ũngĩ ũraugaga atĩ okire kanitha-inĩ agĩthĩna atĩ Ngai ndakoragwo gũkũ, no ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka morutani mau mothe rĩ, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Ndũnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ Ngai. Kũndũ gũkũ nĩ tuonaga Mwathani. Haleluya! Kũndũ gũkũ nĩ tũcemanagia na Ngai, tondũ rũruka rũrĩa rũrĩ kuo rĩu no ta rũu rwatũrĩte kũndũ kũrĩa aya a Efeso athure matũraga, na no Paulo amomagĩrĩria akamera atĩrĩrĩ, no nginya mĩri yanyu ĩkorwo ĩrikarikĩrĩte thĩinĩ-inĩ wa kiugo. Na akamera atĩrĩrĩ, rĩu ningĩ mũkorwo mwĩhandĩte thĩinĩ-inĩ wa wendo. Na nĩkĩo ũngĩaga kũndũ, ũngĩenda kũndũ kũrĩa ũngĩendwo makĩria nĩ kũndũ gũkũ. Njĩrĩra ũcio mũrigani, ũngĩenda kũndũ kũrĩa ũngĩendwo makĩria nĩ kũndũ gũkũ. Gũkũ kanitha-inĩ, gũkũ kwa andũ a Ngai, gũkũ nĩkuo wendo ũkora ũkoragwo. Paulo arĩ korokoro-inĩ no arahoera andũ aya akamera atĩrĩrĩ, ningĩ mũkorwo nĩ mwĩhandĩte, nĩ mũkũrĩte, nĩ mũingĩranĩte ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Na nĩkĩo ararikĩrĩria thĩinĩ-inĩ wa chapter ĩyo ya gatatũ mũhari wa 21 akauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 20, nyambie mũhari wa 20 akauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga o na marĩa twĩciragia nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ-inĩ witũ. Atĩ rĩu no tũhote gwĩka maũndũ mothe, rĩu no tũhote gũgĩkiranĩrĩria, no tũhote kwendana, ti tondũ wa ũhoti ũrĩa tũrĩ naguo, no nĩ tondũ wa we we ũcio. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ngũmũriganĩtie, we ũcio. Ũngĩrora thĩinĩ-inĩ wa Zakaria, Zakaria inya mũhari wa gatandatũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, atĩ ciugo iria Zakaria aheirwo arĩrie mũndũ wetagwo Zerubabel, amwĩrire ti tondũ wa ũhoti na ti tondũ wa hinya, no nĩ tondũ wa roho wa Ngai. Praise be the name of the Lord. Maũndũ maya nĩ megwĩkĩka. Ona ithuĩ kũhandwo, ona ithuĩ kũhota kũmĩrĩrio, ona ithuĩ kũhota kwendana, tondũ tũinaga rwĩmbo tũkauga tũtiũĩ kwenda mũndũ ona tũngĩgĩa ndũgũ. Tũtiũĩ kwenda mũndũ ona tũngĩgĩa ndũgũ, Jesu nowe mwendi andũ. Nĩ tondũ tũtiũĩ maũndũ maya no tũhote, nĩ tondũ wa we ũcio ũtũheaga hinya, nĩ tondũ wa we ũcio Kristo. Haleluya! No tũhote kuona haraya, ti tondũ twĩna maitho mega mũno, no nĩ tondũ wa we ũcio ũtũheaga hinya. Njũkĩte kwarĩria andũ a kanitha ũyũ wa Mũkũyũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ no mũhote rĩu kuona beyond your horizon, ti tondũ wa ũrĩa mwĩna maitho mega, no nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa roho wa Ngai ũcio ũmũheaga hinya. Maũndũ matandatũ tũkwĩruta thĩinĩ-inĩ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Studio number 1, trust God guidance at the expense of what we could see. Studio number 1, trusting God. We are called upon to trust God. Twĩtĩtwo nĩgetha twĩhoke Mwathani, twĩtĩtwo nĩgetha tũrũmĩrĩre Mwathani, ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ maũndũ tũtarona wega. Haleluya! Ona hĩndĩ ĩno kũrĩ na mũihũro thĩinĩ-inĩ wa itũũra rĩrĩ, no twĩkwĩhoka Ngai. Kĩnjĩrĩre ũcio mũriganĩtie, ona kwĩna mũihũro no tũkwĩhoka Ngai. Andũ nĩ ndĩronaga thĩinĩ-inĩ wa social media makĩririkania Mwathani, Mwathani we waugire ndũgatũnina na maĩ. Na to gũkorwo he mũndũ ta ũcio, ta njĩra ũcio mũriganĩtie, ũkorwo nĩ waririkanagia Mwathani na nĩ ehĩtire. No we need to trust him. Mwathani arenda tũmwĩhoke ona angĩkorwo gũtakũmakania thogora ũrĩa ũngĩkorwo ũrĩ ho. Amen. Nĩ tũretwo tuone Mwathani. Ona mbura-inĩ ĩno ĩtĩkĩra kuona Mwathani. Rĩrĩa twakoragwo na ngwatanĩro ya aarĩ na ariũ a Ithe witũ rĩ, nĩ mwacemanagia na mwarĩ wa Ithe witũ akarora agakwĩra atĩrĩrĩ, ona Yesu. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie ona Yesu. Ĩni maũndũ marĩa mangĩtũma we ndũkone Yesu, ĩtĩkĩra kuona Yesu. Maũndũ marĩa ũraigua magatũma we ndũkae kuona Yesu, ona Yesu. Ndũnjĩre ũcio ũngĩ mũriganĩte ona Yesu. Tiga gũtũthĩnia, nĩ tũĩ ĩĩ ona Yesu. Nĩ ũraigua ko ũtarona Yesu wega? Nĩ tondũ wa Loti ũcio wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Wĩtigithũkania nake nĩgetha wone Yesu. Amen. Ĩ nĩũĩ kwĩ mũndũ ũregaga gũthiĩ district nĩ tondũ wa kwaga kuona atĩ nĩ araigua ka atarona Yesu. Ndigagwo onaga Yesu kũ? Kũrĩa gwitũ Gatũndũ tondũ ndĩ wa Gatũndũ rĩ, kwĩ hingo gwatuĩkire atĩ Maria nĩ aronwo kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ-inĩ. Kũrĩa Gatũndũ, ti Mũkũyũ-inĩ ũyũ, Mang'u na hau ũguo, he kanitha wĩtagwo wa Mũkũyũ-inĩ. Andũ othe magĩteng'era kũu, atĩ waga kũmuona okorwo ndũnona kĩruru gĩake, we, we ndũrĩ mwĩtĩkia. Njĩrĩra ũcio mũriga tiga bunjo we. Jesu ndonagwo ũguo we ũreci. Ona Yesu, wona mwarĩ wa ithe witũ, tiga kuonaga kĩndũ kĩngĩ, onaga Yesu. Atĩ mũrorere ũcio ekũndorete, ndinona Yesu. Mũgeithĩrie ũcio angeithia, ndinona Njĩrĩra ũcio ũngĩ mũriga ndiona Yesu dada. Number two studio. Detach yourself from any person who could hinder or delay your relationship with God. Detach. Wĩtigithũkanie. Wĩtigithũkanie na mũndũ ũcio ũkũgiria kana acerithĩrie ngwatanĩro yaku na Ngai. Kũrĩ andũ marahũkĩte na magaikara wĩra wao nĩ gũcerithĩria ngwatanĩro yaku na Ngai. Wĩtigithũkanie nao. Wĩtigithũkanie na maũndũ macio mangĩtũma Mwathani agĩkwarĩria age wage kũigua mũgambo wake. Nĩ tondũ wa ũrĩa wee ũhatĩrĩirio. Wetigithũranie, njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, wĩtigithũkanie. Haleluya! Nĩgetha ũhote kuona mbere, no nginya wĩtigithũkanie na maũndũ marĩa mararũgama mbere yaku na Ngai. Ũngĩthoma Zakaria ĩyo nguarĩtie ũhoro wayo, chapter 4, Zakaria chapter 4 verse 7 ĩrauga atĩrĩrĩ, tũthũngũri tuothe tũrĩa twambararĩte nĩ ngũtũnyihia. Angĩkorwo nĩ harĩ gathũngũri kambararĩte mũtũrĩre-inĩ waku, wetigithũkania, Mwathani arauga nĩ egũkanyihia. Haleluya! Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie gũtiramakania nĩ gathũngũri karĩkũ. Gathũngũri nĩ karĩma. Andũ arĩa matoĩ gĩkũyũ kĩrikĩru, gathũngũri nĩ karĩma. Thĩinĩ-inĩ wa mũciĩ no kũgĩe karĩma. Mũthuri no atuĩke karĩma, mũtumia no atuĩke karĩma, ciana no ituĩke karĩma, ona itũra no rĩtuĩke karĩma. Atĩ wageria kuona Yesu ndũramuona, wĩtigithũkanie na tũrĩma tũu. Ndũkĩnjĩre ũcio mũriganĩtie, wĩtigithũkanie na tũrĩma tũu. Wĩtigithũkanie na andũ acio mathahagia wĩtĩkio. Marũgamaga gũgũthahĩrĩria, gũkũgucia na thutha, wĩtigithũkanie. Nĩkĩo tũrauga detach yourself from any person who could hinder and delay your relationship with God. Atĩ ona ũkĩenda gũthiĩ ngwatanĩro, mwagayana na mwarĩ wa ithe witũ egũkwĩra atĩrĩrĩ, na ti, reke, eh, ndĩna iruga, ndĩna ageni megũkaga, ũka ũndeithie kũrugĩra ageni. Wĩtigithũkanie. Ndũkĩnjĩre ũcio mũrigani, wĩtigithũkanie. Tondũ Mwathani ena bata na mũtũrĩre. Haleluya. Mwathani ena bata na ngwatanĩro yaku nake. Kwĩ mũndũ rĩngĩ ũregire gũka gũka gũkũ gũkũ kwaya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mbura nĩ nenehire mũno na aigua atĩrĩrĩ atĩ no ĩmũtware, aigua atĩ wĩtigithũkanie na tũ excuse tũu twa mũthemba ũcio. Ũcio mũriganĩtie wĩtigithũkanie na excuse iria wĩheaga we. Kagiria ũtungate Mwathani tondũ Mwathani ena bata nawe. Number, na nĩkĩo number 3 ĩrauga atĩrĩrĩ, look up to Jesus in the face of social pressure and spiritual opposition. Thĩinĩ-inĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ, kwĩna maũndũ maingĩ tũraigua maumanĩte na social media, kwĩna maũndũ maingĩ tũraigua marahutia andũ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio. Rekei twĩrorere Mwathani, rekei tũcũthĩrĩrie Mwathani, tondũ twacũthĩrĩria Mwathani, ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩtũteithia gũkĩrĩra kana kũrora na gũtoria maũndũ macio matũhinyĩrĩirie marĩa tũracemania namo, tondũ ithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Haleluya! Ithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tũreka atĩa? Tũrona na maitho. Mũndũ mũthingu atũragio nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo ũcio ainire rwĩmbo arauga atĩrĩrĩ, arĩa marwarĩte nĩ mauge nĩ ahonu. Ona wĩna homa uga wĩ mũhonu, ndũkĩnjĩra ũcio mũrigarĩtie. Ona wĩna homa uga wĩ mũhonu. Ona wĩna nĩ ũraturwo nĩ mũgongo uga ndũragũtura. Haleluya! Tondũ ithuĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho. Ithuĩ tũrĩ arĩa athingu, ona rĩrĩa wĩ thĩ ugaga no ũrũgaime. Ũtarĩ na kĩng'otorĩ mũhuko ugaga no ũrũgaime. Ona ongorwo nĩ ũhinyĩrĩirio nĩ kasongo ũkaigua to gũthira, uga atĩrĩrĩ, niĩ no ndũgaime. Arĩa athingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Ĩ nĩ ma rĩrĩa nĩ ahonu arĩa ma nĩ a arĩa marũndĩtwo moige thĩ no ta marũgaime tondũ nĩ ndũgetĩkĩre kũnyarirwo nĩ ũndũ ũcio ũracemania naguo. Ona angĩkorwo kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũcemanie na mwana waku ndanoka kĩgongona arĩtwo akagwa ndaka-inĩ, uga we no ũrũgaimie tondũ we ndũtũragio nĩ maũndũ marĩa wonaga na kĩ, na we ndũratũra nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrĩa andũ marauga. Ona mauga atĩ biacara yaku nĩ ĩraikũrũka, we uga no ĩhandĩte tondũ we ndũratũra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ marona. We wĩna muonere ũngĩ, muonere wa wĩtĩkia, muonere wa Jesu Kristo. Rĩrĩa ũcio mũriganĩtie, niĩ ndionaga ta andũ athi. Rĩu niĩ ndionaga ta andũ a matui, ona matarĩ maugaga menacio. Mahana Kristiano arĩa mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ a kanitha wa Makedonia, merĩtwo matikarute, no nĩ tondũ wa wendo ũrĩa marĩ naguo kĩgongona-inĩ, tondũ monagwo marĩ athĩni makĩruta makĩria ma ũrĩa andũ mangĩeciririe. Ona ithuĩ tũgũtungata Mwathani makĩria ma ũrĩa andũ mekĩte atĩa. Ona twakorwo tũrĩ na tũmaũndũ andũ marona tũratũthĩnia, ithuĩ tũrĩ na muonere ũngĩ. Kĩrĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, ndĩ na muonere ũngĩ. Haleluya. Number 4. Number 4, divine alignment. Kũgĩa na kwĩiga na njĩra ya wĩtĩkio. Kwĩ-align magũrũ nĩ ma ngari, ngari yekwo yacenjio padi na yacenjio nyamũ cikoragwo magũrũ-inĩ, twĩragwo ũmĩtware ĩgekwo kĩ? Alignment, ĩkeige wega. Ona ithuĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio tũretwo twĩige wega. It is an act, act, it acts as a pathway to deeper intimacy with God, which moves us from self-directed life. Rĩrĩa tũreiga na njĩra ya wĩtĩkio rĩ, nĩ tũragerera, nĩ tũrakũrakũra ũhoro-inĩ wa ngwatanĩro itũ na Mwathani, atĩ nĩ tũrahĩahĩa tũgĩthiĩ ngwatanĩro-inĩ, nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ njĩra-inĩ ĩrĩa njega. Tũtiratũra mũtũrĩre wa gwĩtongoria, tũretĩkĩra gũtongorio nĩ Mwathani, tũraikara ta ũrĩa Mwathani angĩenda. Thĩinĩ wa nyĩmbo iria cia Women's Guild, kabuku karĩa ka green, he rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, ririkana mũthenya ũrĩa wetĩirwo muoyo nĩ Roho, nĩ waiguire ngoro wega ngoro, tigaga kũriganĩrwo. Mũkristiano wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ririkana mũthenya ũrĩa wetĩirwo muoyo nĩ Roho, nĩ waiguire wega ngoro, tigaga kũriganĩrwo. Na weririkana muoyo tigethia na mawĩra wanaruta, mami mwĩhotorete njohero, tigaga kũriga. Rĩrĩa twaikaria wega, twagĩa na divine alignment, tũtiriganagĩrwo nĩ ũrĩa twaiguire rĩrĩa twetirwo thĩinĩ-inĩ wa wĩtĩkio, atĩ kũndũ gũkũ ona twacemania na mathĩna No tũkwĩhoka Ngai nĩ tondũ nĩ tũramenya nĩ mwathani ũtũtongore ũtũtongoretie. Number 5, look beyond what God wants you to see. Wĩrorere, rora wone makĩria ma ũrĩa Ngai arenda we wone. Ũhane Iburahimu. Iburahimu etĩkĩrire kuona na gwĩtĩkia gũthiĩ kũu mwathani aramwĩra athiĩ, onokorwo kũrĩa kwega nĩ gwecagũrĩirwo nĩ Loti. We ndetĩkĩrire kũrwo nĩ hinya, onire makĩria, onire ũhoro wa makĩria ma ũrĩa Ngai endaga one. Na nĩguo mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, na rĩu no hote kuona haraya, ti tondũ wakwa, no nĩ tondũ wa ũcio ũheaga hinya. Akristiano a kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, mwathani arauga atĩrĩrĩ, no mũhote kuona haraya, ti tondũ wa inyuĩ, no nĩ tondũ wa ũcio mũheaga hinya. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie, no tũhote kuona haraya. Haleluya! Ona kwĩna mũihũro, ithuĩ tũtikwaria gũthira, nĩ tũrona atĩ kũndũ gũkũ nokuo Ngai egũtũkĩra. Bũrũri-inĩ ũyũ nokuo mwathani egũtũcerera. Kanitha-inĩ ũyũ nokuo mwathani egũgũcerera. Okorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ ũthiaga kũndũ gwĩtagwo, nĩ kũrĩ thĩinĩ-inĩ wa, ndiũĩ kana gũkũ kũhana ta gwitũ, tũhunjagĩria andũ Sunday, no Tuesday na Wednesday magathiĩ huduma. Magathiĩ huduma. Ta njĩra ũcio mũriganĩtie. Ĩno kũrĩ andũ mathiaga huduma. Huduma mathiaga kwĩrwo nĩkĩ kĩramathĩnia. Andũ a huduma. Na tũmahunjagia ona gũkũ rĩngĩ gũtingĩaga ũmwe, ndirauga atĩ mekuo. No ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ mũriganĩtie, we ndũhana gũthiĩ huduma. Ĩni, nĩ mathiaga no ti, no ti we. Ona makĩria ma ũrĩa mwathani arenda wone, tondũ rĩu no ũhote kuona haraya nĩ tondũ wake ũcio ũkũheaga hinya. Namba ithathatũ na nĩyo ya mũico, separate yourself from the things that are not of the kingdom. Wĩtigithũkanie na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthamaki. Tondũ twĩtĩirwo ũthamaki ũyũ, na ũthamaki ũyũ nĩ wa mwathani Jesu, no kwĩ tũroti tũkoragwo tũkumĩte thutha, no nginya wĩtigithũkanie na karoti kau gatũmaga we ũkaya gũgatuĩka wa ũthamaki. Amen. Wĩtigithũkanie na karoti gaku. Ndũkĩnjĩre ũcio mũriganĩre, wĩtigithũkanie na karoti gaku. Karoti ka, karoti kau ka mũtũrĩre ũyũ nĩ mũndũ ũrakaraga ũguo gũtarĩ gĩtũmi. Arakaraga mahoya megũthiĩ kwa nyina wa ng'ania. Andũ a district, nĩ ndona he district ya Riverside na gwitũ nĩ kũrĩ Riverside. Andũ a district ya Riverside nĩ tũgũthiĩ kwa nyina wa Kamau, no we ũkarakara tondũ ũkwendaga mathiĩ kwa nyina wa Njoroge. Na andũ othe nĩ maiguithanĩirie tũrathiĩ kwa nyina wao. No nĩ tondũ we mũgambo waku ndũnaiguĩka ũkarakara. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie wĩtigithũkanie. Set yourself apart. Wĩtigithũkanie, wĩtigithũkanie. Kwaya tũraugĩte tũgwĩkĩra nguo ĩno. Na tondũ nĩ maregire gwĩkĩra nguo ĩrĩa ũrendaga, ndũgũka kwaya. Na ndũnarehe meciria maku. Ĩ ndũĩ kũrĩ andũ a mũthemba ta ũcio? Atĩ nĩ nguo, mũro, aregire tu ũguo nĩ nguo. Atĩ kareo ndĩkũmwakaga mũthenya ũcio. Njĩra ũcio mũriganĩtie wĩtigithũkanie. Kwĩ mũndũ ũrarega gũtungata nĩ tondũ atĩ, atĩ, rĩu nguga nĩ atĩa hihi? Set, separate or set apart. Wĩtigithũkanie na maũndũ marĩa maratũma we wage kuona hinya wa mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũrũgame na igũrũ. Tũrũgame na igũrũ. Ndũkahĩtũke mwathani, ũnjiguĩre tha. wa ũndũ ũrĩa we ũkũgĩtaga hinya ũhoro-inĩ wa kwĩhoka Ngai. Kũrĩ maũndũ makũgucĩtie na thutha, kũrĩ na maũndũ mwathani akwĩra wĩtigithũkanie namo, na nĩ waigua mwathani agĩkwĩrĩria, ĩra mwathani akũiguĩre tha, ũgĩũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa tha, nĩgetha ũihũrio na roho wa Ngai thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩaria na ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na ndũhete mwathani ũcio ngoro yaku atuĩke mwathi na mũkũhonokia, na nĩ ũkwenda kũhonokio nĩwe. Oya guoko gwaku na igũrũ. You are in our midst. Nĩ ũkwenda mwathani agũ set apart nĩ tondũ wa ũtungata, nĩ ũkwenda gwĩtigithũkania na maũndũ marĩa mangĩtũma ngwatanĩro yaku na Ngai ĩraihanĩrĩrie. Oya guoko gwaku na igũrũ, nĩ tũkũhoya nawe wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũkwenda tũgwatanĩre nawe nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa we ũrĩhokete mwathani, na warora ũrona kũndũ kũrĩa kwega nĩ kwegwatĩirwo. Werora wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũreyona wĩ thĩ, na mwathani auga atĩ ũcio wĩ thĩ rĩ, nĩ auge nĩ arũgame. Nĩ ũkwenda tũrũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ihoya, nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũkũgĩtĩte hinya. Onawe oya guoko gwaku na igũrũ, nĩ tũkũhoya nawe wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Nĩ ũkwenda tũgwatanĩre nawe nĩ tondũ wa ihoya o rĩothe. Oya guoko gwaku na igũrũ, nĩ tũkũhoya nawe. Nĩ ndona guoko kuoywo hau thutha wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, ndona guoko kũngĩ kuoywo hau ũguo wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩgetha tũhoe mahoya ma ngwatanĩro. Nĩ ngũhoya acio moete moko na igũrũ, ũkai haha kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ handũ haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ wa mwathani, na ndũngĩũka mũtharaba-inĩ wa mwathani wĩinũke ũrĩa ũrĩ. Ũkai haha mbere inyuĩ muoete moko na igũrũ. Haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ, hena gĩkeno thutha wa thĩna. Mũtharaba hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku, ũtarĩ ũrakinya mũtharaba-inĩ, ndũkahurũke haha, haha nĩ handũ ha ũka haha kũgegania mũtharaba-inĩ wa Jesu. Nĩ waigua mwathani agĩkwarĩria, ũka haha agĩkeno thutha wa thĩna. Mũtharaba hĩndĩ ĩrĩa ũkũrĩra no kagirĩka nĩ mehia maku, ũgwathĩrĩria kuonagĩrĩria mũtharaba-inĩ haha. Athuri a kanitha, ũkai tũthiũrũrũkĩrie andũ aya Ngai, nĩgetha tũmahoere, nĩgetha makiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ maume magegetio nĩ Ngai. It calls you to have faith. Ĩtĩkĩte twĩtĩte tũgĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Elders, ũkai tũthiũrũrũkĩrie ndungata ici cia mwathani nĩgetha itũmahoere. Elders, ũkai tũthiũrũrũkĩrie ndungata ici cia mwathani. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Jakubu 5 kwambĩrĩria mũhari wa 6 kũrĩ gũikũrũka ũguo, nĩ harĩ mũndũ gatagatĩ-inĩ kanyu wonete thĩna ũcio, nĩ ahoe na ete athuri a kanitha mamũhoere, metĩkĩtie, metĩkĩtie, na mũndũ ũcio etĩkĩtie atĩ twamũhoera nĩ amũkĩra kĩheo, nĩ amũkĩra ũtugi wa Ngai. Nĩkĩo mwathiũrũrũkĩrio nĩ athuri aya a kanitha nĩgetha tũhoe. Na ikũrũka maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ Elija rĩ, arĩ mũndũ ũmbĩtwo na mũmbĩre ta witũ, na nĩ ahoire mbura ndĩkaure na ndĩaurire, na akĩhoya yure na mbura ĩkiura. Nĩguo tũrenda kuga, nĩguo tũrenda gwĩka. Thĩinĩ-inĩ wa wĩtĩkio, Mwathani aromuongerera wĩtĩkio nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio watũma ũrũgame kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani akũgegie. Ngai Ithe witũ, nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ waria na maroho maitũ, nĩ tondũ ũgũtwĩtĩte thĩinĩ-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩgetha Mwathani warie na ithuĩ. Ĩ ti itherũ nĩ wonete harĩ maũndũ tũbatiĩ gwĩtigithũkania namo, nĩgetha waria rĩ, Mwathani tũkaigua, nĩgetha Ithe witũ rĩ, watwarĩria rĩ, tũgagũkuhĩrĩria. Nĩ tuoka harĩ we na kwenda kũhera atĩ he hingo ũraragia, no nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũrenyitithanĩtie namo, Mwathani tũtingĩigua. Tũkenda kũhera nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũronaga na maitho, tũkona tarĩ mo, tũkona tarĩ kũu ũrĩ, no kũu tikuo ũrĩ. Nĩ tuoka harĩ we, we Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha, nĩ tondũ kũndũ gũkũ watũrehire rĩ, nĩ tuokire tũkĩingĩranwo na andũ mena mawĩtĩkio ma gũthahia wĩtĩkio witũ thĩinĩ-inĩ witũ, no nĩ watwarĩria na kiugo gĩaku atĩ tũgĩe na hinya na twĩhande kiugo-inĩ gĩaku. Rĩu ona ningĩ tũkũrakũrio nĩwe, nĩ tondũ nĩ tũkũhota gwĩka ũndũ wothe, nĩ tondũ wa we Ngai ũtũheaga hinya. Nĩkĩo ndungata ici cirũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũkamathiũrũrũkĩria hamwe na athuri aya a kanitha, nĩgetha tũmahoere hinya waku, nĩgetha tũmetĩrie kĩrathimo gĩaku. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ mũrwaru, we Jehova Rafa, nĩ twaria kwamamũkĩre ũhonio. Angĩkorwo he mũndũ wa mũndũ ũyũ Ngai arũgama haha nĩ tondũ he mũndũ ũrwarĩte wĩtainwo nake, Mwathani aria kiugo kĩmwe, ndungata yaku ĩhone. Tuoka harĩ we nĩ tondũ kwaga gũkorwo he mũndũ ũnyihĩirwo. We Jehova Rafa, we ũheanaga, ĩtĩkĩra we Jehova, we Jehova Nisi, we ũrũaga mbara, ũrorũa mbara ĩno thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuoka harĩ we nĩ tondũ we nĩwe Jehova Rohi, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, ũrorĩithia ndungata ici cienine cina nyeki nduru. Tuoka kwanĩrĩra atĩ arĩa magwĩte, arĩa marauga nĩ megũthira, nĩ megũtũra muoyo. Ciana ciao iria ciĩtwo nĩ thũ nĩ ikũhũndũka, marohũndũka rĩu thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manyihĩirwo, we na ũrĩa ugĩte thĩinĩ-inĩ wa Jeremaya, nĩ ũgwatha mbarathi cia Bashani cimahũndũkĩre, imarehere ũtonga. Aya matiĩthira, nĩ tondũ nĩ kanua gaku Ngai kauga. Kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ, we ũrĩ na mũbango mwega, na nĩkĩo aya maumĩra haha, nĩ tondũ harĩ na maũndũ megũkwĩhokera. Biacara ciao nĩ megũkwĩhokera, mĩciĩ yao nĩ megũkwĩhokera, nĩ maremetwo nĩ gwĩthondekera. Rĩu Mwathani marakũ invite, na nĩkĩo tũratenda this invitation, O Lord, that you may come in for them. Ũriũkie mwĩhoko, ũriũkie kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na ngucanio, he kĩndũ kĩamaiyĩtwo na magatunywo nĩ mũcukani kĩramacokerera, maya gũkorwo marĩ werũ-inĩ, Mwathani ũromateithia o toguo waririe na kanua ũkĩarĩria Abrahamu ũkĩmwĩra atira maitho. Aya matira maitho rĩ, Mwathani marokuona. Aya matira maitho rĩ, ũrohingia kĩrĩkanĩro, ũromahe kĩrĩkanĩro thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndahoera kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, Mwathani Ngai ũrotirĩrĩra ndungata ici. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ ĩno nĩyo ciro ĩrĩa ũkaga gũcemania nao. Mwathani makĩinũka, mainũke makiugaga nĩ macemanĩtie nawe, nĩ merũhĩirio hinya thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Ngai andũ aya nĩ arathime marĩ thĩinĩ-inĩ wa itũũra, aya nĩ arathime Marĩ nja-inĩ ya itũũra, aya matikũninwo nĩ mũihũro, aya matikũninwo nĩ accident. Kĩrĩa gĩtainwo nao rĩ, nĩ ũgũkĩhanda thĩinĩ-inĩ wa wega waku, thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgwĩtaga Ngai, tũĩ igũrũ nĩkuo gĩtũũro gĩaku, na yothe nĩ ũkinyithĩtie magũrũ. Ũroĩtĩkĩra gũtũitũrĩra kĩrathimo, ũroĩtĩkĩra gũtũitĩrĩra hinya waku. Arĩa marĩ na macira, nĩ twahoya atĩ Ngai nĩ ũkũmahe ũhotani. Arĩa matunyĩtwo, nĩ ũkũmacokeria kĩrĩa matunyĩtwo. Arĩa ciana ciao ciyĩtwo nĩ thũ, nĩ mũcukani, nĩ ũkũmahũndũra thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marwarĩte nĩ twanĩrĩra nĩ mahonete, arĩa matarĩ nĩ twanĩrĩra twauga menacio. Arĩa mararumaga ndungata ici-rĩ, marociĩta ndathime thĩinĩ-inĩ wa Kristo Jesu. Roho wa Ngai ũromakua na ũromakinyia no matua ũrĩa we ũngĩenda. Kĩrathimo gĩaku Ngai kĩgĩa na andũ aya makĩruta mawĩra kiumia-inĩ gĩkĩ. Mwathani, marwona wega kũrĩa megũumagara, marwendekana. Arĩa maretha mawĩra marohingũkĩrwo nĩ mĩrango thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamahoera ũgitĩri magĩthiĩ na ngari, magĩthiĩ magũrũ, magĩthiĩ ona angĩ megũthiĩ rĩngĩ na ndege, o kĩrĩa mekũhũthĩra, ũgitĩri waku Ngai ũrogĩa hamwe nao, na ũmateithie matikanariganĩrwo, matikanariganĩrwo nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai kĩhoti. Twahoya kĩrathimo gĩaku gĩikaranie na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na nĩ twetĩkia. Ngũhoya athuri a kanitha mũke mwena ũyũ, tũmatambũrũkĩrie guoko na njĩra ya gwĩtĩkia, mainũke makimenyaga atĩ nĩ mamũkĩrĩte na kũrĩ Mwathani. Rĩrĩa tũkĩika ũguo ĩ, tũinage harĩa gacũmbĩrĩ, nĩ ndĩrona Jesu. Praise team, harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesu, no anjetereire. Amũkĩra ũtugi wa Ngai, amũkĩra kĩrĩa gĩgũtũmĩte umĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arokũgegia na hinya wake, Mwathani arokũgegia na ũtugi wake. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe, ũtugi wa Ngai ũrogũkĩra thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na moko make mere na anjĩre wĩ mũtoria. Ndĩroria no gũkorwo nĩ harĩ mũndũ rĩngĩ ũkumĩrĩte nĩ ũndũ wa kũhonoka, nĩ angĩatigwo haha nĩgetha tũmũhoe. Nĩ hauma acio megũkĩte. Mwathani atũrathime na atwĩke wega. Thengiũ mũno mũhunjia witũ, rekei tũmũhũrĩre rũhĩ wega na tũmwĩre arĩcera rĩngĩ, tiguo? Ĩthaa tũhunjĩria wega na nĩ twarathimwo mũno. Rĩu tũtikariganĩrwo mũthenya wa Christian Education, he mũhunjia wokire na agĩtũhunjĩria we wega na twarathimwo mũno. Ngai wa muoyo akũrathime na agwĩke maũndũ mega, na wacoka kwanyu ũtware ngeithi cia wendo wa Kristo. Rĩu tũkũhoera cai, mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno, nĩ twoka mũthia wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Rebecca kuma Ebenezer District na mũgũtongoragio nĩ Christian Education. Kei tũhoere cai. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twoka mbere yaku o rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũguo ũtindanĩtie na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ, na rĩu nĩ twoka mũico wa service ya ũmũthĩ. Mwathani mwega, rĩu Ngai mbere itũ hena kĩndũ tũharĩrĩirio tũngĩrĩa ona tũngĩnyua. Tũgĩtuĩkaga kũhũthĩra Mwathani, tuĩkaga gũkĩrathima na makĩria ũririkane ngiri nyingĩ iria citarĩ, tuĩke wa kũmarathima na kũmonekanĩra. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikana ithuĩ. Amen. Praise team, tũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry o rũu tũkũinaga tũthiĩ na mbere naruo. Number 35. Jesu we ũnyendete.